nigetha ikorwo tugiaka micii o muthenya wa Thursday tugikoragwo ro ha mitambo-ini tugiaka micii na njira ya Biblia na karibu sana pastor. Yes. Riu wega ni twambiririe na mahoya. Wega twambiririe na mahoya. Twambiririe tabarira itu ya muthenya wa muthi. Right. Rekei tuhoe na ritwa ria Ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru ni gutuike guo wega wa Mwathani tu Jesu Kristo na ndoro waku Ngai na ngwatano ya Roho Mutheru irogie na ithuĩ riu na hindi ciothe. Thank you Ngai Ithe witu kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ mathainĩ ma mahwa-inĩ twathengera gĩtĩ gĩaku kĩa thamaki na kĩa ũnene tukienda kwambararia rĩtwa rĩaku na kũrĩkumithia nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũiguitha, nĩkĩo twatea rĩtwa rĩaku na twarĩgoca mathainĩ ma mahwa-inĩ. Ĩndĩ tũtikorwo twagĩrĩire mbere yaku mũthamaki Ngai wa Isiraeli, nĩ twagaga gwĩka kũringana na wendi waku, nĩ twĩhagia na njĩra ya gũtarania kwaria gwata gũtĩra mũthamaki. Rĩu gĩtũkirĩrĩrie no tuohere mathainĩ maya. Mũthamaki mwene hinya wothe twagomana haha nĩgetha twaranĩrie na tũteithanie o mũndũ rita rĩake. Ithuĩ tũrĩ mwena ũyũ Ngai Ithe witũ nake mũthikĩrĩria arĩ mũciĩ. Ĩtĩkĩra ũndũ wa tha ciaku gũtũhe rwendo, ĩtĩkĩra ũndũ wa tha ciaku gũtũhe tha ciaku, nĩgetha Ngai Ithe witũ kĩrĩa gĩothe gĩtũkũheana gĩkorwo gĩ gĩa kũgocithia rĩtwa rĩaku. Gĩtũhũthĩre mũthamaki Ngai wa Isiraeli tuhana karumbeta nĩgetha twanĩrĩre honokio, nĩgetha twanĩrĩre tha ciaku. Kĩrĩa gĩothe ũrenda gĩkĩke thĩinĩ wa mĩciĩ, ĩkĩra thĩinĩ wa tũnua twitũ, nĩgetha tũgĩteithia mũingĩ wa bũrũri ũyũ Ngai Ithe witũ gwata kũrĩa guothe karendi gwaka gakinyaga rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩgocithio. Ĩtĩkĩra ũndũ wa tha ciaku kũririkana na mũthikĩrĩria kũrĩa arĩ, mathĩna marĩa agĩkorwo akĩhĩtũkĩra mũthenya wa mũthĩ Ngai wa Isiraeli, ĩtĩkĩra kũmũninĩra nĩ tondũ ũratwĩra gweta kiugo kĩmwe na muoyo wakwa nĩ ũkũhona. Kĩhonie ngoro ciao, honia mĩciĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na mũndũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen, amen. Koguo nĩ tũgũkĩambĩrĩria tabarĩra itũ ya mũthenya wa mũthĩ na Bwana Mutahi. Ndona apostle ni atwiroreire ari live na korwo apostle no etikire guka screen ni no tukene muno angitikira tu oke thini wa screen ni tukumuona na ni tugukena. Uguo njuge kuri ciuria turitio nyingi muno na ni tukwihariria muno na apostle na maundu maingi maria tugubangite tukwambiriria kana tuguthoma hamwe mamwe ni tugucenjia ni tondu gwi program ya tugwithondekete na apostle gwiciria uhoro wa kiuria kimithĩtie uhoro wa manyuo na ngiuga Mutahi ona thimũ yaku ĩnayo ukigura ni ukoraga ina gakatoni thĩinĩ kana katoni iyo ni ikoragwo ina maandĩko magũtarĩria thimũ ĩno wathiĩ ũrĩkagĩra ũũ thimũ ĩno charge ihana ũũ ikanona nĩ tondũ nĩ ũkoraga ona TV ũngĩgũra nĩ ũkoraga ina manyuo ya gukwira haha niho urihinguragĩra urihoragĩria haha urikaga ũũ na hĩndĩ ndathomithĩtie uhoro wa manyuo kuri mũndũ njũririe kĩũria na nĩkĩo nĩ wega nĩkĩo gĩtũmire njambĩrĩrie gũkwĩra ni ndrona ni thiete gutuika professor tondu ona kana ona degree ikane igua andu meragwo honorary ti guthoma no ni ahubwo thũmbĩ ya degree au niho ndiona ndorete na kĩrĩa gĩtũmĩte ndore hau nĩ mũthikĩrĩria witũ nĩ tondũ ciũria manjũragia nĩkĩo ndiendaga gũcokia kĩũria direct njuge ng'ani arahũrĩire thimũ aranjĩra ũrĩa arumĩtio nĩ mũthuri aca no ciũria icio ndĩcicokanagĩrĩria hamwe ngaimana topic imwe ĩrĩa gũteithia mũndũ ũyũ ũrĩ mũciĩ na nĩ kwenda gũthaitha mũthikĩrĩria wakwa ndĩmwĩre niĩ ndie-encourageaga ũhoro wa ndigano ya mũthuri na mũtumia no nĩ njĩraga mũndũ nĩ wega ũmenye ungiona handu hena threat ni ukuragwo ni kaba ũngĩthiĩ nĩ tondũ muoyo waku wĩna bata ikanona na kwende ndatariria andũ ngĩmera ũhoro wa kĩhiko ũkoragwo wĩ cycle kũrĩ hĩndĩ ya honeymoon wona hĩndĩ ĩyo ya honeymoon nĩ hĩndĩ ya wendetwo nĩ mũthuri nĩ arakũrehera kĩndũ agagũtwara rwĩmbo tũindo ta tũu twega wona arĩkia honeymoon aingagĩra kĩrathi kĩngĩ gĩa gũkũruma gĩa violence mundu agakurumaga uhana ng'ombe nduri hakiri yokiritwo ni mwana waku ciugo ta icio wona arikia gukuruma aingagira haro agakuhura ikanona no ngiaga gũtica nĩ egũkũraga mundu ndangĩkwĩra ũmũthĩ nĩ egũkũraga rũcia kwĩre na wikarĩte thĩ hau wetereire ũragwo atĩ Jesu nĩ ekũhonokia ngĩrĩ mũhonoku ona kũrwo na thakame ya Jesu no nĩkĩo akũhete ũgĩ ikanona koguo rĩ nĩho njĩraga andũ ũkahonokio nĩ kũgũrũ na mũrango
niguo gukuhonokia kumeria koguo ri ni wega tumenye wona yoka violence ri arikia gukuhura ri acokaga honeymoon akambia kuhera gukugurira tuindo gacaiko kau gaturaga uguo niho ngigatuma ngwire atiriri nuonaga mutumia uturaga kwao ni orire no o mieri iri githira ni muritu ukarigwo agiagira ndaku na ni cia muthuri uyu niki tondu mutumia uyu na ni orite aturaga gacaiko gaka gakurumio agakirirwo akenda kura akora hanini akagirwo akahenererio akagurirwo gitenge nduko igire agatwarwo rwimbo ndasi akaina hindi we ndasi akagia nda akarumio ringi akora riu na nda ndikanona aturaga gacaiko kau na no ture no ukore mutumia ugiagira nginya ciana kwao no ni cia muthuri umwe ndikanona andu moragie ni atia guthia andu moragie niki ni tondu aturaga gacaiko-ini karia gakuhurwo na ki na niho gukenda kuga atiriri uhoro wa manyuo gutaragiri uhoro wa manyuo uria manyuo ikoragwo ihana na ndeciria muthenya umuthi ri no njende gucokia ciuri icio na njira nguhi kamuiria tuthiete uhoro wa kwaria na thiomi ni tondu turi a Kristiano na turi ahonoku na apostle kuri hano atwire kwaria na thiomi ni real na andu aria matetikitie thiomi ni ngurigwo kana mandiko ni gute tugute no tutana kinya topic iyo ri ngwenda tucokie ciuri icio nguhi cia manyuo na njira ya kihiko ni tondu indiria uri thiini wa manyuo muthuri andu aya matihanaine muthuri na mutumia umuthi atutiguthoma mandiko muno ni tondu muthuri na mutumia matihanaine ni andu mathondekaga ni mahanaine tondu muthuri magakungi na mutumia akaima kungi na kimandiko maratwira atiriri ni ugatiga nyina na yo tige ithe muke mutwike kindu kimwe ndikanona ni ta wigite tariu tuige ungirehe mugikuyu muige nyumba na munjaruo na andu amatiwe githungu kana githweri mugikuyu arie gikuyu akaiga atiriri nake munjaruo akaiga emingongoa ndikanona adacio no maiguane matingeiguana ni tondu hena language barrier uria uyu araria na nitaguo hindi ya Holy Spirit hanaga andu amaragie na thiomi ciao na ikio giatumaga merwo ni ari iu kugu gakora atiriri thini wa miciiri ihana ta mugikuyu ahikitie munjaruo na matiwi githungu kana githweri andu aya ni andu eri different na ni marenda kuiguana matingiaria ruthiomi ruiguane uguo niguo mucio hana ni mutumia na muthuri tondu maimaga kundu different no ni njitikitie uhoro wa science kuria kanitha ithethikagia science na kundu kumwe ungia gwitikia science ni kura kura na ni thikagiriria science igitwira anga mundu umwe imite anga thiriku uri ungi imite ku akimiranga na ku ndikano igua rugano ruu agikukiranga ku agithia giseto hana agioka hana ndikanona haya tuoka ugikuyu ri ugikuyu nake akaiga ada mundu gwitwo gikuyu imite ku anga mukuru wa nyagathanga aciaritwo no mukuru wa nyagathanga ndikane gukiuga anga mumbi nake imite ku ndikanona magicoka makigia ciana ciritu makiuga ni araika matumwo andu matumirwo ni Ngai moke mahikiritu ariku icio ni originality ni ngano citu woka Biblia ri Ngai ombire Adam na by the way Biblia ndiugite Adam ikarire miaka igana Eve agikombo na ni ndoraga ngona we ari miaka mingi tondu ni onire tondu haha yari amboeka Ngai angikona mundu ni anogire ri ni amboekire ri akiuga reke tumbe mundu hana ta ithuĩ ri tumumbire mumuteithia ri ndikanona mundu no nginya akona ikarite ihinda inene kugakora atiriri icio ciothe ni njira cia gutuonia atiriri mundu uyu muthuri na mutumia ri ni andu eri ngurani nau ni moka maingira thiini wa gikabu kimwe marendwo marie ruthiomi rumwe marendwo maiguane ndiikane ona handu hau hena uritu ndiramona ndiikane ona uritu no ni kwenda gutariria atiriri njuge ati mundu ombitwo na indo ithatu ni tondu ni kwenda kuheana uhoro wa manyu ya muthuri na heane manyu ya mutumia na tondu ni kiuria ngucokagia ri ni kwenda kugeria gucingiria gatagati ciothe hamwe tondu ino ni topic nene muno itangithiro na wiki kana mweri uyo thomithitio muthenya no ngwenda tumigere iguru nigetha tuhote kuona no ndinjire andu atiriri mundu wothe ombitwo na indo ithatu ombitwo na mwiri akombwo na hakiri na akombwo na kindu twitaga soul
So nĩ body, brain and soul. Icio nĩ indo ithatũ ngũrani. Na nĩ wega mũtahi twĩyũrie atĩrĩrĩ, mwĩrĩ ũrĩaga kĩ? Indo ici ithatũ nĩ irĩaga. Body nĩ irĩaga, brain nĩ irĩaga, na soul nĩ irĩaga. Indo ici ithatũ rĩ irĩaga kĩ? Tondũ ciĩ thĩinĩ wa mũndũ, ciĩ thĩinĩ wa mũtumia na ciĩ thĩinĩ wa mũthuri. Harĩa kĩrĩa gĩcihonagia. Na andũ aya erĩ nĩ moka manyitana. Ũyũ ena body yake, ena soul yake, na ena mind yake. Nake mũtumia oka na body na soul na mind. Ndikanona moka manyitana. Matuĩka kĩndũ kĩmwe. Na reke ngwĩre mũtahi. Ũndũ wonaga tũgĩkithia mohiki. Kana igua andũ maigaga mohiki matheru. Na tũkaina mũno mũhiki to wamuonire kũ. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ maima hau ũhiki mathiaga kũ. Ndikanona. No rĩmwe nĩ twendaga gũikara thĩ itũ. Na haro ĩrĩa ĩkuo rĩ nĩ itũ ahonoki. Kwanja andũ atuga tũrĩa kĩroho. Taigwe na apostle. Twĩna haro nene mũno. Nĩ tondũ kwĩ maũndũ tũrenda kweheria tondũ tũrĩ ahonoki. Ndikanona. Ndingĩkona. Ngai ara officiate marriage. Na no ũrakora mũndũ akiuga atĩrĩrĩ nĩ mũhonoku nĩ arehia. Rĩu karigwo mũndũ ũcio athiaga kanitha ĩrĩkũ. Ndikanona. Ona Biblia athomaga ha. Ona Biblia athomaga ha. Nĩguo kĩenda kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũndũ rĩ kwĩna part ĩno tũraiga nĩ brain. Bona mũtahi brain ĩrĩaga kĩrĩa tũrathoma. Irio cia brain. Nĩ ũgĩ ũrĩa mũndũ aheagwo nĩ mũciari. Tiga nĩ thukuru ciokire rĩu cia kũruga na kĩrĩ. Ũhoro wa kũruga ti wa gũthiĩ gũthoma. Nĩ mũciari wambaga kuonia mwana. Tondũ na angĩgakinya gũthiĩ cukuru akonio kũruga rĩ, ithe ndakĩambĩte kũruga cai. Nĩ ndambĩte kũruga ngima. Na gĩtheri na kĩrĩa kĩngĩ. Koguo rĩ ĩyo nĩ knowledge ya mũciari aheaga mwana. Na hau nĩho brain ĩrĩagĩra. Mwana warĩkia hau rĩ, agathiĩ gwetha further education, agathiĩ cukuru. Agathomithio ABCD. Agekithio mathabu, kare na minus. Ndikanona multiplication. Agathiĩ high school agathoma biology. Ageka anatomy, agathoma mwĩrĩ wothe. Na nĩ tũrĩ ũgatũthome anatomy ya mũthuri na mũtumia. Tũthome mwĩrĩ wa mũndũ. Ũhana atĩa na ũgaĩtwo atĩa. Tondũ ũcio nĩguo kĩhiko. Ndikanona. Ũgakora arĩkia gũthoma indo ici ciothe rĩ, no brain yake rĩu ĩgatuĩka nĩ yanora. Tũkaingĩra thĩinĩ wa soul. Soul ĩrĩaga kĩ? Ĩrĩaga Biblia. Ũcio nĩguo wĩra witũ na apostle. Wa soul. Kũrĩithia mĩoyo. Na nĩkĩo tugaga atĩa mũndũ aigaga atĩa nĩ ahonokia, Kristo nĩ ahonokia muoyo wakwa. Christ is the savior of my soul. Nĩtiguo tugaga. Ũguo nĩ kuga atĩa soul ndĩrĩ kĩndũ kĩngĩ ĩrĩaga tiga ũtungatĩri wa kanitha. Tiga gũthoma kĩrĩkanĩro. Na rĩu rĩ na deliverance wĩkĩtwo deliverance tũthiomete tũkariba saika ũkiuri naĩ na itakiu. Ndikanona. Nĩho mũndũ augaga nĩ ahũna kĩroho. Nĩ ahũna kĩroho. Na kanitha citũ rĩ nĩ ihũnĩtie andũ kĩroho. Completely. Naguo mwĩrĩ ũrĩaga kĩ? Mwĩrĩ ũrĩaga gĩtheri na makondo. Ũkahũna. Na ngima. Ũgatunguha. Ndikanona. Na tũgĩthoma nĩho kuona atĩrĩrĩ kwĩ mũthuri watũmagĩra mũtumia wake indo mũrĩmo. Amũtũmĩra mbia handũ ha mũtumia ecirie kũ invest. Agũre mĩgũnda na ngari na ndũ. We arĩagwo mĩkorogo. Ũgakora mũtumia ũcio anorete. Ici nĩ cia mũrĩmo. Nĩ cia mũrĩmo. Rĩu mũthuri agĩcoka gũka agĩkora gũtirĩ kĩndũ. No mũtumia nĩ mũnoru. Rĩu akĩrigwo kana nĩ mũtumia ekũrĩa. Ĩnĩ ũrĩa mũtumia akĩnorire. Kana akĩendia arikave. Kana nĩ kũmwendia kwendia arikave. Ndikanona. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ indo ici rĩ nĩ ngayanie na njĩra ĩyo. No ũgakora nĩ tũraremwo kũ balance mwĩrĩ, muoyo na soul. I mean na brain. Ũngĩaga kũ balance indo ici cirĩ ithatũ ona ũhonokere mĩtĩ igũrũ ndũkona ũthamaki wa Ngai. Tikana anyita. Ũngĩaga kũ balance indo ici cirĩ ithatũ ũguo irĩ. Iyo tuĩke rĩu wĩra waku we nĩ kanitha. Ndũkaima kanitha. Nĩgetha ũgitĩre soul. Nĩgetha soul ĩtunguhe. Noyo ũhũnagia. Na nore atĩ noyo ũhũnagia. Na nĩo andũ anjugaga kĩroko gũtukire MSA kanitha-inĩ. Egwe pastor. Thimũ nĩ kurukuru mũtungatĩri. Kĩndũ nginya hatarĩ. Ndikanona. Na andũ aya nĩo tugaga nginya mũtungatĩri angĩcera gwake. Nĩ arutaga gĩkombe ndiro ataheagĩra mũthuri. Yes nĩguo mũtungatĩri nĩ aheo gĩtĩo. No mũtungatĩri tu wa gũthĩnjagĩrwo ngũkũ no mũthuri ndangĩthĩnjĩrwo. Ũgakora andũ maigaga matumbĩ
matumbĩ kabendie ciana itikarĩ ndikanona endie matumbĩ akagũre mũtu ndĩrona mũndũ ũcio nĩ mũguu mathabu na matumbĩ nĩ protein na athiĩ kũgũra starch no mũtungatĩri angĩkinya nyũmba ĩyo rĩ kinya ngũkũ ĩgũkomereirie gokĩrio ndikana ũiguĩte rwĩmbo rwainĩtwo ũguo ngũkũ yũkĩrĩrie no nĩkĩ nĩ tondũ kĩrĩa aramatha rĩ arenda kũhũnia soul na arenda soul ĩkorwo ĩrĩ ndongu no atongia soul atiga brain na atiga body haya nĩ ũkoraga mũndũ ũngĩ ta kwendetwo arĩ ta ũngĩũria mbunge itũ ya Kenya nĩ akũrinwo igana mekuo akũrinwo anga gũtirĩ akũrinwo nĩ hĩndĩ marokĩra ndikandona ũgakora atĩrĩrĩ tene akũrinwo rĩ nĩ morĩire mũno cũrũ-inĩ manorie na matunguhie muoyo no makĩriganĩrwo nĩ brain ũgakoraga tene gũtirarĩ na akũrinwo ingĩ athomu ndikanona ona nĩ hinya ona to ũkĩnjĩre ũngĩthiĩ thibitarĩ cigana nĩ andũ harĩ ndagĩtarĩ ya twĩna wa kũrinwo rĩ ngũkora mũkũrinwo nĩ ũmwe nĩkĩ nĩ kuga ndini ĩno ya ũkũrinwo ndĩthomagwo nĩ tondũ nĩ mekĩrĩire muoyo makĩriganĩrwo nĩ brain na nĩ ũkoraga nginya kanitha citũ kũrĩ andũ mahana ũguo kwende ndĩathomithagia andũ ũhoro wa kwambata kĩrĩma-inĩ nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Erikana nĩ ambataga kĩrĩma-inĩ o mwaka na tondũ ambataga akahoe Ngai na agathathaie arĩkia gũthatha ambaga ainamĩrĩre Ngai amũhoe na amũrutĩre igongona rĩu nĩ wakoraga atĩrĩrĩ nĩ tũthiĩte kanitha-inĩ mũno tũkainamĩrĩra Ngai tũtũraga kĩgongona-inĩ nĩ tũthathaĩtie mũno na igongona tũtirutaga ndikanona gũgakora atĩrĩ nĩ tũnoretie mwena wa gũthathaia Ngai mwena wa kũmũinĩra na mwena wa kũmũhoya no mwena wa igongona rĩ na Ngai witũ nĩ wa igongona rĩ tũtirutaga rĩcia tũtiumĩte raini-inĩ tũrĩ o harĩa koguo tũkaiga atĩrĩrĩ twahonoka rĩ kũrĩ andũ mariganĩirwo nĩ mĩĩrĩ na rĩngĩ ũyũ mũtumia nĩ wahikire no wahika ti roho wahikire ikana wanyita soul ndĩngĩhika ihikagira Jesu iyo ihikagira Jesu no rito no acagũra kĩhiko gĩa gũkũ thĩ rĩ mwĩrĩ nĩguo hikaga gaito anyitanĩra na mwĩrĩ warĩkia kũhika rĩ ũkoraga mũndũ ũngĩ wĩna mwĩrĩ koguo rĩ kũrĩ andũ mahonokete makariganwo nĩ mahikire gaito anyitana haya ũgakora mũndũ ũyũ tondũ nĩ ahikire rĩ rĩu ndarenda kũrũmĩrĩra mwĩrĩ ũrĩa watũmire ahike arenda kũrũmĩrĩra soul na tũrenda kũ balance indo ici cirĩ ithatũ nĩ tondũ ũhiki nĩ mũtheru nginya kĩrĩkanĩro-inĩ na ũhiki wĩtagwo ũhiki nĩ ũndũ wa mũthuri na mũtumia tondũ ũgakwarĩrĩria kwĩna ihiko nyingĩ kũrĩ andũ marahikia arũme makaiga mahikia arũme kũrĩ atumia marahikia atumia you know na makaiga choice ya tũraiga my dress my choice makaiga nĩ right yao atĩ ndarĩ mũndũ ũngĩmũria bena right ya kũhikia mũndũ rũme tikanona na kĩgongona kĩa Ngai kĩihũrĩte kĩhiko kĩu kĩgongona kĩa Ngai kĩihũrĩte kĩhiko kĩu andũ a maraika tũrĩa tũiga Mwathani agocwo Jesu anenehe Jesu akumio na ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩkũ tarĩu tũrorete kũgimaria mwana December nĩ wega aciari tũmeyũrie kana we wĩna mwana waku wathiĩ kũmũgimarĩria kũ to kuoya mwana kurukuru atĩ nĩ waigua hana hena gĩthomo gĩa kũgimaria ciana nĩ muma ũrĩkũ ũranyuithio ciana icio ndĩrathire handũ ndĩratarĩrio atĩ ũrĩa ciana imwana irerwo arũme matiathagwo nĩ andũ aka ndikanona ũngĩtwara mwana waku akagimario athiĩ akerwo mũndũ rũme ndathagwo nĩ mũndũ mũka hau wĩna mwana ndũrĩ na mwana hau githĩ ndathira nĩkĩ arĩ wega gũtuĩria mwana ũyũ wathiĩ kũmwethera ũtonga wa brain rĩ ĩno ya kũgimara rĩ wa mũtwaro ũkamwethere kũ egũthiĩ kũheo kĩ thĩinĩ wa kũrĩa athiĩ nĩ tondũ twĩna mĩciĩ mĩingĩ na nĩ gũthira ĩrathira nĩ tondũ kũrĩa situation kana society ĩrĩa tũratũra rĩ nĩ ĩgariĩ nowadays koguo twakiuga atĩrĩrĩ hena mũthuri ũcio tweta kwĩna body ĩyo tweta nĩ ĩrĩaga that body na body ĩrĩaga indo igĩrĩ nĩngwenda mũthikĩrĩria akwa anyite wega twarie ũhoro wa soul tũige rĩa kĩrĩkanĩro maũndũ ma kanitha kũhonoka gũthioma na huorefa twarie ũhoro wa mind tũiga mind nĩ mathomo ma cukuru
Mario twaraga cukuru nikio koraga mundu murakaru angihingurira TV akoreta warigia agikiania ni athekaga nake ngaurira ikanoona koguo ri nayo nyamo no tureta body ri iriaga irio maita meri ni iriaga irio na kanua the body ukaria sabaci mutahi ukandora ukaria nguku ugeterwo ni mundu kanywaji ukagutha cuba ngima ikanona iyo ni body kuri indo iria tukenagia body nacio ugekira gitenge kiega ugekira kiratu kiega that is the body ni utumaga mwiri ucio uigue wigekeno ikanona no ni hari ngitwetaga emotional ni tondu body iriaga na iriaga food na ikaria na emotional icio ni indo igiri na ni ngurani nikio koraga muthuri munoru arete akaiganira mwiri akahona no ena kieha tondu ndari na emotional yake ri ndiri ni hotu ikanona ni tondu mwiri wa feed na indo icio ciere mwiri nkuiganira wiganagira wakoraga mundu ucio arathie wega na nikio ngingira wabici ya mundu na nita nginya ici cia thirikari uringaringe uigwa kwira ingira yani arakwariria kamwario kangi ukaiga mundu hingo ciothe akoragwa nunite karite no ni mutheru smart na thuti na tai na arugametie ngari nene muno nja ndikano eciragia uhoro wa kira gitumaga kugie na rape thiini wa micii kwina ihiko cina rape ni muthuri na mutumia no muthuri ni arape mutumia maundu macio mekuo ndikanona na gutire cases nyingi wanaigua mutumia urarepete muthuri uri waigua ndiguaga no ngemwe hari igana kana hii no koma tikiugaga athuri ara marepo makoma ni makuhitha tondu ndingigo tari ungirumwo ni ngui ri iyo ni nomo no ungiruma ngui riu iyo ni ingitamba nenda ciothe tondu ni uguthekere na igue mohoro muthuri kuruma ngui ikanona tondu ni kaundu gatari konekana na ni hori tutikoragwo na cases cia atumia kuigua ni maripite athuri ni maripite ciana no takora muthuri ukaigua ni araripire kana kuri urakorirwo na mburi ndikanona ni tondu nyamu ino etagwo emotionally nio iriaga indo icio ciothe ni twi mitambo ina riu nene magwo kwaria muno tothikiririo ni andu aingi koguo nikio ndenda kuhuthira kiugo kiu emotional ndenda muthikiriria wakwa anyite maundu maria gikuite tondu gikuite maundu maingi muno koguo ri ni ukoraga muthuri uyu ni mukenu na emotional ni tumaundu turia wikagwo ngoro igakena iganona ugakora mutumia mukaria wega ngoro ni yakena ugathio kenete ukaigua wi mukenu haya thiini wa nyamu ino turetwo emotional ri ni dividetwo na indo nyingi muno wa mbere ni uria andu mariritaga muthuri na mutumia kwaria relationship haya emotional ino ni defineagwo na bedroom so gatoro ka emotional ni bedroom hau ni ndenda tuke muthenya wa muthi ni tondu manyuo ya muthuri ri ni kugaywo na ikundi ciganona nigetha umenye muthuri ni kiabataraga ni tondu wina muthuri nyumba ri na ni wahikire ri waregire kuhikio ni muru wa nyukwa niki waregire kuhikia your sister niki waregire kuhikia mamu wanyu niki taru my sister aimire o gatanga agioka mwicwiri mwicwiri ndiramenya kana ni no mweno wa kiganjo ndecio kuringirana ni na gukunyiri ni mwena wa kiganjo na kou wone ni andu angiagire kuria gatanga akiona muthuri mwicwiri koguo ri niki kiu kia mutwarire gikimuruta thika gikimurehe mwicwiri ndiga twanyitanira na akiore ha muhikirie ri aimire o mwicwiri agithio gatanga akiora itura riu akiaga mundu akionera mundu nako ndenda tunyite uhoro wa emotional uria iwakaga nigetha mundu amenye atiriri hindi waingira thiini wa kihiko ri nikio tuga muthuri ni guthura thuraga nie ni guthura ndathurire mutumia ngitiga andu aingi ngitwe itua ucio mwe ndiganona ni nginya thamiri yaku irumirire uyu mwe yatuire ni tondu micii itu irora niki irora ni tondu wina muthuri wina mutumia no ni urona ta wehingicire ani ho tukuigira tuone atiriri thiini wa emotion ino turaria nayo ri muthuri endete maundu ta 200 mari endete kuma hari mutumia ta 200 wone maundu macio ni maingi na nikio nake Ngai ahete mutumia ugi ati mutumia no ngithie aruge githeri arie na hate
ikanona ukore ni araina na no araruta wira no arahata na ni arongithia egatuni gacoragwo ona ukore ona muthuri amunyitireire okiande ikanona karaikirio urona ikanona na maundu maya mothe ri ni arahota kuhingia na niguo koraga nginya thini wa kihiko ri gitanda giki thari ni hindi horo wa bibi ko tirokire ni ati mundu agiakana ni turagura gatanda kangi kanini ugakaiga kando na ni uthungu urehete na ti uthungu tondu mutumia agia mwana ri mugikuyu ndacokaga kwa mutumia ucio athiaga kanyumba karia akoragwo athondekete iganona no riu ri ni ukoraga mwana gitanda kiu ithe na nyina ni egucafu andu eri at the same time diganona ikiu ni kiria mutumia hetwo tugakiona atiriri thiini wa maundu maya magana meri me thiini wa muthuri ri tugwenda tuhutio maundu matano tu mutahi ni undu wa mahinda he maundu maya matano ri ni uhoro wa bedroom that is number 1 na toiga uhiki mutheru no ria wikagwo ni kanitha iria ciugaga andu maigaga mareka uhiki mutheru makaiga aria angi ni kweruhia mareruhia utige gindu ta kiu uhiki ni uhiki uhiki ni uhiki gutiri uhiki mutheru na maandiko matwiraga atiriri haria mwakomanirie ri au ni mwekeirie uhiki full stop tio tiro tuiguithia ni mutheru ona aya mareka ri ungitupurivira atia kinya mukuru oye aya ungitupurivira atia ni hindi mareka na niwega tumenye atiriri uhoro wa sex definitwo na maita maigana kuona kwirireria kuhutia ona ungigakinya thiini wa act ri ni ukoragwo hingitie meririria ma mwiri through maundu maya koguo kuona wiriririe already giko kiria kiho dikano anyita koguo ri ukihanio na uria urekite haya hautio tuma koguo ri tukenda kuga atiriri thiini wa nyumba ino tureta bedroom ni kure kitikindo twitaga sexual fulfillment ko tukaiga atiriri ona akorwo wi muhonoku ri ni wahika kana wanyita ona ko ni urathio mari wi muhiku nyumba ya bedroom ifatie kubangwo atia ufatie guikara atia na ndesi ndagweta bedroom andu maranyita kiarenda kuga ni tondu andu ingi morite ni undu wa nyumba iyo nyumba iyo niwe tuthuraga ngahiha ciothe nyumba iyo niwe tumaga muthuri athia gethe ndogo ikanona ni tondu mutumia uyu ri muthuri oingira ndori no horo nake ona kumuria watinda atia kuhana atia kuria uma ni agikore ndira interactagi na ndiendaga kumeta maraya ndiendaga kumeta njangiri ndiraragia na muiritu umwe waria meendagia na akienda kuhoya uteithio uria angienda kugaruruka ndiaiga nguhuthira chance yo nani ndimurie uria mwikaga ndiamuria atiriri riu ri nigetha umenye mundu uyu ni egugwitikira ri kana ni egukuoya ri kana ndegucokia mutiko bicana ri nikiururaga aranjira wa mbere muthuri muhutie bedroom one haria ni umenyaga tondu an angry man is angry man hungry man is angry man ithetiguo muthungu aigaga ati mundu muhutu ni murakaru koguo na agiuka ri niona mundu he kindu agite mundu ni muhutu ndikanona aranjira wa keri wakinya bomwite sweetie hi my dear kigo giki ndari aigua gwake koguo ona mbaga kwirora aba gwiciria kiiguite aranginya nguo kurora ni ndetwo akiguite kuri ndaiguite ku akarora kana he mundu ungi thutha wakwa uretwo uguo akoni famu niwe wetwo ri ndangeimagine agitwo uguo ndangeimagine atagitagwo na nikijiraga atumia atiriri hindi ya andu marahikania ri nginya athuri ri muiretu angithie kugwa okuoyo nginya ngihingo ni ukuhuhwo kiara ukiragwo pole use that chance well tondu ni gathira kwi hindi nginya airetu manyitagwo kana ukarumagio tuirio tondu ni muriretu na anake tau ni ndakiheagwo riu ni nie kuheka ni mwana ona ngihingwo ri kana urahingwo ri mwana we riu ahingwo ni urio ithe we ndikwiraga uthiaga urorete iguru no hindi yo matanagia mwana atana hikari ni guthaithwa thai oi pole sorry mami umegongwa
pole ndikanona riu ukona atiriri thiini wa nyumba ino itu ya bedroom ri niyo irehete maundu maingi twiri ya kristiano itu na akorinwo itu na honoki itu ona wahonoka we mutumia wa mundu no nginya umit kiria giatumire uhike ndikanona na nikio athuri ingi marora kanitha tondu muthuri aroka kanitha akaina agakora mutumia kwanja no atongoria kigoco haria hakuna Mungu kama wewe arora mundu raiga hakuna Mungu kama wewe na amenya haru iria muhete ya nyumba akarigwo akaiga ino kanitha ronga ya ngoma tondu ni aga ngai uria ukuhunjagio haria no uyu ikanona apostle ni atwirire mandiko twathomete haha hindi ingi thiini wa marua ma muthure Paulo makiuga ati mutumia ari muhonoku ri no ateithiririe muthuri uri uranyua gukorwe mwagiriru ikanona ni wega utige kuhura na gutige ndu kiuruta muthuri uhuragwo na haro ya bedroom ni guthirathiraga na niyo ukoraga na gukubara ona mungihitania hanini ni gukuruma ni wega tumenye turirikania atumia atiriri na wathuri aya ri ni mendaga kwendwo I mean athuri na maririkania atumia aya ri ni mendaga kwendwo tondu mutumia abataraga kuigua ni tugukinya hau ni tukuona haya kindu gia keri muthuri ni endaga recreation ni endaga kaundu kau ga guikara mwi hamwe ati akinya nyumba mwi hamwe okorwo ni athuri amothaga ndati andu ni ona gura ndati muthire nyumba tari tungigura ndati tuthage na mutumia ri itangigithie gwetha kuria ndati ciuthagirwo athuri mendete ndati aiko ni njendete mubira ri mutumia no nginya weringiririe kwenda mubira mwiroragire eni oya mweno omwe na nie njoyo uyu ungi na tukaiganira oria muiganagira 500 wacindwo ngukune 5 ndikanona aya mutumia endete kunkumbagia ikara hau we muthuri tiga kuga athungu amaragia gikuyu ni aku ni aku aya aumire na kwaya olora puragia gaga gagetagwo ndu ndikanona kiu mutumia endete ri gitumaga ringi muthuri ambia gacererwo broti ri ni akionere mucii haya henya mwingi twitaga attractive muthuri ni endete mundu attractive kana mundu muthaka ukoraga mutumia arikia gwika uhikire moranagirwo na mai hau eko hiki kuri moranagirwo na mai hau wathie mucii warutia murango-ini ndungimenya kiria gutire kindu giki hamwe na kingi niyo tugaga wifu ikara meri 6 ndigacenjio muthuri ucio na ekunikiirie mirengeti-ini no araigwo thigino ya njuiri ndikanona ukathigagwo muthuri ndehumbagira uthio akehugurwo na ku atwiraga ehumburitie ukarigagwo niki kumbe ni njuiri nunga mundu ndethambaga ikiraga kuo kega ndikanona ni wega ona guthie out aiko muthuri ni endaga guthie kunyuo mwiriri ndumutware ndikanona nigetha uhote kumulimit twathie out Saturday thaa 8 5 twi mucii na ni mwakua ringi nginya twana no riu amwe mahonokire no ngeingira tigitikira tau tuge meguthia Green Hill no ngeingira hau cievika pika ndwikire gitambaya okiumuohaga no thie haya undu ungi aiko muthuri uyu aikorwo wendirwo ni njuiri wikire gitambaya ni ugute mucii kwa andu mahikaga ahikire atari gitambaya agacoka akaingira kanitha akerwo ritwe tugukumba kiremba akombo kiremba agicoka mucii ri muthuri ni morano koguo kuri micira break ni kanitha etondo muthuri gwa ngiendaga mundu ina kiremba ri gwakire ona andu mohete angi agithire gwetha ngorinu imwe ina kiremba kacuiri kari aronaga riu ni kahumbirwo ndikanona no nginya wenjere atiriri niki muthuri uyu wendete maintain kiria muthuri waku endete nigetha uture kihiko-ini otherwise waga ku maintain kiu one na wega kumuragia either wang'ania niki wanyendeire wonire ki aiko ni tu irio warugaga twega toko ni tu cabaci wa murugirio thiete gucera gwake ri umenye tu cabaci tu warugite urugagio tatuo ndikanona muthuri ndakaima no kiria giatumire akwende kiehera ni muoranwo na niwe ahura frame ndukamuona
andå aya ndaiga ndiendaga kå meta å guo ngå metete rä kana aya andå angä kå rä cingo matha ega noru kå rä angä makorwo metereire athuri anyu nä mang'aurå etereire tuo må rekie må thori waigire ukiona sijui chaoza usitupe yaweza okotwa ushangae ikanona ndukaya gute ati tondu ni kia butha kwe mundu wendaga kiu gibuthu kiu ureta gibuthu gwake ni kiega ndaria kanyamu kage karataragiria wacimeni ya makwa mirango-ini tiga gukuma mundu ucio tondu kwe mundu mwitaga my sweetheart na my husband na my father we uraona wacimeni we uraona foolish uraona rubbish uraona matuta no kwe mundu wonaga husband thiini wa gwake ndikanona na nikiari wega mutumia kumenyerera muthuri uyu wona imaka murango kau ndukamuona na kumucokie gakorwo eri uritu ni wega kumugitira ona kuma kuri andu aria moka guthukia micii tondu ngoma nake ni akoragwo ihotereire andu arenda gutigirira kihiko kiu ni giathira ewe ngi ni domestic support muthuri ni endete mutumia wina domestic support uria ngukwirite muthuri wi murimo no atumire mutumia mbia akore mutumia ni agurire gakari ni agurire gaploti ni arakire nyumba ena ngombe na nguku muthuri ucio ona igua gake na maita 10 akauga kweli ndahikiria akiri theri ikanona izi ni hakiri no toyetere mutumia utumirwo mbia ari ciothe mandathi ekira itenge na aruge mikorogo akore gitumia kinoru no gitiri hakiri uragika giki ni giakwa ikanona akarigwo ni kwendia ngukwendia he muthuri waturaga atumagira mbia mutumia wake murimo nake mutumia atumirwo ni ahingicitwo ni muhunjia kero muthuri guo ni ombanire murimo rehe mbia tumuohorithie kugo mbia cia tumo ciambaga kugera kwi muhunjia nigetha igatherithio muhunjia gaite manda wiria nene muthuri agicoka kuinuka ri gutire mbia muhunjia no guthere ikanona ni wega ona hunji tumarore na ndi muhunjia na ndirakiuga uguo tondu gutire kindu kiega ta kurora kuri andu metitwo ni Ngai mamutungatire kuri andu metitwo ni Ngai metungatire ikanona yes all kind the name of God no arenda gwitungata tondu ni ngurigwo kira kingituma ugi atiriri no kira kingituma mundu uyu uhorwo umwitie 10,000 ndangiona wambere Ngai witu ni Ngai wa igongona by the way bwana mutahi gutire kindu ugekirwo without sacrifice no ginya o sacrifice John 3:16 twiraga atia ni undu wa uria Ngai endire kirindi gia ukuthi na akimahe mwana wake wa mumwe you see because of the way the God loved the world he gave his begotten son no ginya warikia kwenda ri urute kindu kugure ni kuri dedication. Do you dedicate your family to God? Do you dedicate your husband to God? No tondu twahonoka ri ithu twakinyire muico twarekeirwo mehia turagithioma ikanona turagithiomora no guthioma turi afiu twaihuririo na roho mutheru twabatithirio rwe tukirindwo ithu atutiria mai manini ikanona riu wamenya mau ri ukeherera no Ngai witu ni Ngai wa igongona ni nginya urute dedication mucii waku dedicate ciana ciaku dedicate muthuri nigetha kihiko giaku kirugame hau tio tuma toiga muthuri ni endete mutumia supportive domestic supportive ati ona agikuhe ngiri ri akuhe ngiri he mweri ni urahota gwithimithania uhande matharu hau nja nigetha rioka heo cia matharu wige ugure nguku tondu ni gutio matharu haria nja ndikanona ndaroraga hindi toikaraga buroti mutumia wakwe ekirite ngunia tiri akahanda nyeni ku ngunia-ini ndamuhe cia nyeni handu ha kugura nyeni ratua hau nja ndikanona cigatumeke kaundu kangi muthuri ni akenagio ni mutumia ucio wiciragia beyond the normal no kwi mutumia wikaraga uguo ndari undu ungi areherwo mutu arie areherwo nyama akome okire kiroko athambi indo aigirire maguru iguru ria metha ona ndeciragia gwetha wira akauga nini ndakinyire ndikanona kuri atumia makiraga atumia matikarute wira no heko ndwiritwo guo ri ruta wira ndikanona ona ucio rakwira ri muthenya uria mukahingana ri ugathie gutari kindu giaku
ukona uri utari wona ukona rukungu koguo wi mutumia ri ruta wira wina ga biacara tiga guikara mucii ndiganona na muthuri uyu ni egukena ungimwira yake twambie ka biacara ka matumbi nguthagira andu matumbi macho haria egwe gucariria kindu gia kuguthaga matumbi macho na wathii umenye ni matumbi ti wathii gukuguthwo kwa andu mathondekaga riu nio matuika itumbi ni athii thoko niwe wathii thoko meri 10 na rimwe ngongerera kuri atumia mahana uguo biacara njega no ni wa kwiendia ni ta marigo maria tugaga meri meri 10 na ngakuongerera rimwe koguo ri ni nginya tuikare na dignity itu ta thuri wa muico ni gukenagia muthuri waku ni endete kwa adimayo admirance muthuri ni endete kwa adimayo na gutire kindu kiega ona mutumia ni endete kwa adimayo ikaraga na mutumia waku wakinya mucii ri mutahi ungingira mucii mutumia abati kwamba gukwaura igoti watinda ate mundu wani reke ngwiro na twathoma ona tugie mbia rolo ya mutumia mucii ndigacenjia muthuri niwe the father of the family ndikanona ona tungigatuika digital muthuri niwe mwathani wa mucii niwe ritwa mwathani ria Ngai ni gwathana you know nake muthuri niwe wathanaga mucii muthuri aikarite thi agitia mai akareherwo aiguaga akena ndehera mai ma kunyua magoka no muthuri wetagia mai mutumia ageta Wanjiko hingurira thoguo mai ikanona nengera thoguo mai Wanjiko nerehera thoguo irio ni iheire wikarite othe ni Facebooking ikanona kana ni Twitter mutiraigwa thoguo ni aretana mutiraigwa thoguo ni okire no uri uraiga thoguo ni okire ri no utumite andu acio angi moke we na ithe mari eri tu no riu ri ni agire time ya muthuri uriku muthuri ucio oyaga muiretu wa wira muri oku tondu no uramucamurio maya twarirwo ni muiretu wa wira iri kurugitwo ni muiretu ndikana atuma maundu tuitu othe agakiona akarora muiretu anga no ikaga maundu maria manene na niwe nginya thogithi ciagekuria muiretu mutumia atakihuraga atakirwo huraga nguo ku akora atiriri micii itu ni rathira ni undu wa kwaga thati kwa ndima ya mundu uri ungi muthuri akinya ari muri watinda atia kuria uma ni kwega ona ti otindo itwara muno muthuri karathiri ngurehere tuwi tuirio no ndungiuka wikani irio metha-ini oya kana no ngindararia na no kuria atumia angi madimandaga indo kuria thuri na kungathia ada ukuonia ni undu wa kinota ne yani timukenu akaingira nyumba ukumutigite mwega ndararia aimbite ta mandathi ukamuria niki ndangiaria icio irio ugagikira karigwo kai guthiria atia ugathie toro kwanja thia mbere yaku na akarora uthingo-ini wakinya nyumba wakinya hau akiurithia kindu ethana ku ndikanona ugeciria kumuigirira kuri athuri makona kironda mbaru-ini wecirie kumuigirira guoko ukaigua kigokora na riu akaima thi riu akwaragirie thi ino ni njuire ya muthuri mutumia na muthuri ndikanona ici ino ni nyumba ya mutumia na muthuri kunyiteire mahindi handu hamwire kahora riu ni njuire ratuma riu ni njuire agwikanirie ni erehire maundu macio mothe ni athire na hau reke ngwire company ici cia atumia iko ci njuru muno mutumia na muratawe mathia kwirana wakwa ri ndimuigite kabiru ndimuigite uguo raini riu ndiratha maragetika ndiratha maragetika wakimuria kayekire ati ikumuma kaingi muhe ingitikira ukamuria riu ko TV nene mangira kiona ni urega na mbia nanie ndukona ndikanona ugakora atiriri muci uyu ri wathukio ni mbia mutumia handu hari na nikio ngwirire airetu ya makomoete athuri aria mena atumia na niwe muthuri agithie gwetha sympathy athiaga wega muno athiaga na uria atecetwo ni muthuri nginya wira-ini erage muiretu nie ma ndahikirie ngoma
ngoma nake kwa yitu akamwira woi pole niki ni ona hwaita na kiria ui nari koma ndi hau hanyu nguheage tuirio iganona mambagi oguo we ukaigana relationship ya wira-ini riri ngiagoka akihika mutumia ni getho nyite muthuri waku ri ni nginya umenye muthuri ucio maundu maria abatie gwikirwo tiga kumwariria riria atiriro renda kindu ni wangathia na noe atumia aya kiria gitumaga kihiko kiumwo muthuri me kihiko kiria mathia gwetha nikio gitumaga nyumba icio ciritwe citure tondu ekaga wega perfectly ona akigurerwo ge flat screen na gwaku gutire gwaku no karia kena gikonyo na thutha no he kundu agurite ge flat screen nduthie nyumba icio cia hiki kwina carpet ndutwirie kundu muthuri waku ekuagirwo uge tu uhurerwo gabisa ureherwo indo iria muthuri ucio agurite no guku gwaku gutire kura kwina mungeka wa muguanyire gwaku ni karatathi iganona kana ona gutire no niki ni tondu ni uregire kwariria muthuri u wega iganona nduramunyita ta muthuri nduramuhe fario yake ta muthuri wa mucie kiria abatie kuheo nduramuhe na nikio maandiko mahatwa thini wa Korinitho ati mwiri waku no atuika wa mutumia wa hika nake muthuri mwiri wake ugatuika wa mutumia ndikanona kuma wa hika nduri na wathani na nikio njiraga ta unie muiritu ekorwo ni aranyenda ri ndimwiraga thie arie na nyina wa make kamwira niguo renda thie kuri ucio tondu mwiri no wake umwire uke na kanoti akwandikira oketikire ri nie ngiriu ndikurega nake mutumia niguo abatie gwika waringo itherwo ni mundu na kubara mwire haiya riu nie manonyende nie no njende muno ithe wa Kamau tukorwo nae no riu nie ndire kindu gia ndaheire muthuri riu uthie mwarie nake atikira ri nie ndire noho bicitu ni arugama no atumia maringagwo itherwo oritie ni ciirunde ngai no unyende ndina ciana inya ngai muthuri wakwa nake ngumwira atia amwira muthuri waku tigana nake na ndie kimwita ngamugurira kindu niguo ugekora tondu ndari ni ambiria keira muthuri uria ndari na that father thiini wake na ni wega tumenye wira wa muthuri naguo thiini wa mucii ni uriku wira wa muthuri wa mbere ni muciari is the father of that family na baba wa mucii ucio ri ni kumenya ciana iria ireki uguo ni kuga atia ni breadwinner that man is a breadwinner aiko ni muthuri ri ni ugeire ciana ndogo cie gia kuria ri mutumia waku imanja ndukorie athire kumatha tikanona ciana itigaikue ni ng'anagu nake mutumia amenya atirenda muthuri ndagakorwo ni muruti wa wira ni haria ndiru ciukaga uthii ukahura umaraya ndirikanaga ibuku ria Tobit ni turithoma uigue mundu wetagwo Hana muthuri uyu ni orite maitho Tobit na mutumia wake agithie kuri arutaga wira akiheo gaburi muthuri ucio orite maitho akigwa gaburi gakiania akimuria waruta ku toko ni kuiya waiya ni gacokio mutumia na ihinda iritu ya gutariria niki tondu muthuri uyu niwe wari the father of the family niwe wari the head of the family niwe gatumenya muthuri niwe developer ya mucie tikanona mutumia na heana reciria ri agayane na muthuri niwe developer no nginya muthuri amenye na kundu guko itukwenda gaburi undu guko itukwenda kagombe na ithe wa ng'ania tungiga tuguku haha ri atiri matumbire twatiga kugura tikanona again niwe the husband of the mutumia uyu no nginya umenye wira wa baba ni uriku wira wa ko breadwinner ni uriku wira wa ku develop na wira wa muthuri ikanona tondu hena utiganu wa baba na muthuri nie he kana gakwa ri ni my son kanjitaga my father ikanona no ndi he mutumia ndire ithe atwanyitanira ndire baba wao ndire muro wa nyina kuri micii mingi atumia maraika atari brother na sister muthuri atangikiaria ona ungigukirora muthuri wone hehwere nayo wone muthuri ucio uri akirite nginya kanitha-ini akiraga oguo kunjite ni gwikunja nake ukaigwa mutumia akiga he ithe wa ciku ndari miario mingi ni ehorereire ritari karuma zera akorogeirwo kaya ngiaria ndangiaria ndetore ciathirire ndikanona
nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ ndahorereirio nĩ mwathani ndahorereirio nĩ mwathani wanyitĩire tũmenyithie atumia atĩrĩrĩ gwĩ kĩndũ twĩtaga priority ya mũciĩ thengia maũndũ maya mangĩ mothe na haro na ndũĩ na ndũĩ 30% ya haro ikoragwo thĩinĩ wa mĩciĩ ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa bedroom 70% nĩ ici cia mbia ngũkũ angainirũ angakĩ no nĩ cihutĩtie maũndũ maingĩ no 30% na nĩyo nene ĩ thĩinĩ wa kĩhiko nĩyo bedroom ta tuĩria bedroom yaku ĩkoragwo ĩhana atĩa nĩkĩ gĩkagwo thĩinĩ wa bedroom ĩyo ndikanona nĩ ũtũragĩra kĩu wehĩtĩire atĩ nĩ ndĩkwendaga hĩndĩ ya thĩna hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya kĩeha hĩndĩ ya mũrimũ ndikanona no thĩna wakinya rĩ rĩu ũkeheria rĩu ti mũthuri ndũngĩmuona tarĩ kĩndũ ta ikũmbĩ rĩtarĩ kĩndũ rĩmwe nĩ gũkaribiuo ũguo kugagwo kweherio rĩu haha thĩna rĩ eherio ũragĩa thĩna rĩ we wĩbange na mũrimũ ndona rĩu we nĩ wonja rĩ nĩ gũgaka referendum hihi ĩcenjie rĩu mĩciĩ itũ ĩkĩrĩ na haro na athuri aya mamenya atĩrĩrĩ mũtumia nĩ endete kũigua mũthuri tũiga nĩ kuononaga mũtumia nĩ kũigua aiguaga gũtigĩrĩ ta mũtu gĩkenagia mũtumia akĩigua gĩpongezwo ta rĩu niĩ gakariga gatwagũrie tiga nĩ mũtumia wakwa rĩ tũtingĩagũri mũtumia ũcio iguaga aiganĩire ndikanona ĩraga mũtumia na rĩrĩ mũikarĩte hau mũrĩ erĩ na matũitho tũtũ twaku tũkorwo twĩ twega nĩ ndakwendeire tũitho tũtũ ndikanona do you crack jokes in the family no ũkoraga mũthuri ahana mũthigari kwĩ mĩciĩ kwa ĩhana tarĩ kĩganjo kwa borithi irutagĩrwo wĩra kũrĩa borithi irutagĩrwo mĩcinga nĩguo magamba gũkoraga mũciĩ nĩguo kũhana weko ngui ĩno ndiĩka na nĩ mũciĩ tondũ kũhana kĩganjo gũtirĩ kahora nĩ ngũthũko about turn nĩ kĩgũthũko gĩtheri nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ mũtumia endaga kũigua na araigua kĩciugo njega ti kĩgũthũko nyina wacikũ kũhana atĩa tikanona ta tuĩria mũtumia waku nĩ rĩtwa rĩrĩ kwendaga gwĩtwo ndagakorwo mwĩtaga nyina wa Kamau ko tiro rĩmũkenagia rĩu tũtirakereirwo ya gĩthũngũ rĩa mbĩ nĩ mbĩ ya mi tiga kuga mũtumia wa mama wa gwakwa mama nĩ aniko rĩu mũtumia waku atuĩkire aniko rĩ aniko yaku ĩyo atĩ aria na ũrĩa ona ndamũĩ nyina ũrĩa nyina ũrĩa ona ndoĩ ciana ciake nyina ũrĩa nĩ ũrĩa tathiĩ mũkore na hau na nĩkĩo igua rĩngĩ mũthuri mũciĩ rĩ oragio kũrĩ andũ aca gũtirĩ tondũ mũtumia ndarĩ tondũ mũtumia nĩwe andũ ndikanona mwĩkũ gũtirĩ kĩndũ kĩega mũtumia endete kũigua ciugo icio njega ũramwĩra mũtumia endete kũ appreciate mũtumia nĩ endete mũrehere gacuka mũrehere gatenge ona ndũkagũre kĩndũ kĩnene gatambaya ka mũtwe ndũgũre kawibu na nĩ irendio na gũkũ thoko ndĩ nginya name agacenjanagia at least ndũmũgũrĩre kĩbeti ekĩrĩte ũguo agĩkinya kanitharĩ kwanja maigaga guoko ũguo tarĩ kũmbũka rombũka ena kĩbeti kĩu kĩho ciumĩte cina tũbeti tũngĩ tũtatũ ahota gũtinda akĩruta mbia na gĩtirĩ kĩndũ atinde akĩruta no hĩndĩ ĩyo araruta rĩ nĩ araririkana mũthuri ũyũ mũtumia ũcio ndangĩciria ũhoro wa mũndũ ũngĩ na ngwĩre mũtahi ũrĩa psychology yugaga mũthuri angĩkwĩrwo nĩ mũtumia he mũthuri akwĩrwo arĩraga ndukũ ithatũ ya kana rĩ akorwo agĩetha mũndũ wa kũmũconsole akariganĩrwo mathiko magĩthikanwo rĩ ona ũrĩa ũramũconsole akoragwo kũu no mũnyitagĩrĩra akĩmwĩra ndũkamake mũrigagwo nĩ wakũ ndũkamake baby hĩndĩ ĩyo akenete mũno no mũtumia rĩ mũthuri na nĩ ũkoraga mũthuri ũrĩa hikanagia acereirwo mũno mũtumia akua nĩ mĩeri 6 ũcio nĩ ũkwacereirwo mũno no mũtumia angĩkwĩrwo nĩ mũthuri nĩ egũikara ona ti mwaka mĩaka kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩkaima no hĩndĩ ĩyo nĩ mũthuri ũrĩkũ wakua mũthuri maratũrĩte wega mũthuri marendaine ti mũthuri kĩhũngũio ũrombanĩte
ucio angikuona nake akoragwo akiuria ri thikwo ri kai nie kaega ni kweherio ndikanona hane Ngai wanyitira kai Ngai ni ajeheria Ngai no amatha maingi na kwaci akaruta uira kai Ngai kurutire tho ni Jesu ni ajekete wega ndikanona kiri ajeheria kiri ajehereria gitango oni ju na akaruta igongona na mbico ithanduku icuri ni wicurĩtie rũthingo-inĩ kwerorete mũndũ thia kũrĩ arũme matarĩ hakiri ũthiaga nyũmba ya mũndũ atĩa ĩcurĩtio mbica na nĩ akoragwo akũrorete ũguo kawe ndũrarora mbica ya mũndũ rũthingo-inĩ ona yaku nduonaga nĩ ĩkũrorete mũthiaga atĩa mĩciĩ ya andũ makuĩte wĩciragia atĩa yangiumĩra akumĩrĩre akũria nĩkĩ mũndũ wa niĩ na ngĩona nĩ arata ndikanona oke akũrie pastor over Ngai na ndaigaga atĩ nĩ kũhoithania twahoithanagia kumbe mahoya marĩ mĩthemba mĩingĩ kai woragia nĩ ngamba ndikanona mũtumia endete kũigua I love you wĩ mwega mwĩre Ngai tũgũrũ tũu twaku ndatuona mandethi thimũkũ nĩ twega ndikanona no mwĩre maweheria magũrũ mahana mĩhĩngo ndikanona waraihirie magũrũ ta macoco wa njoka rĩu mũndũ ũcio na agĩkwendaga no nĩ haritũ ndikanona mũtumia endaga tugo tũu tũbarĩrĩre kĩndũ kĩu wona ũkamũrehera muonie nĩ wa bata mũtambũre mbere ya andũ kũrĩ andũ matagwetaga atumia mbere ya andũ ndikanona tambũra wĩra ũcio arutaga mũtumia waku okorwo nĩ wa mĩaka rĩ mwĩre ma mnima wakite kindu nyonaga gikiega ni ugeragia nyina ni ugeragia okorwo ni tani hunjagia ri mutumia batie kujia mumuthe watuhunjiria wega ona okorwo ndina hunjia wega ni anjikira muoyo ndikanona no ndangĩkorwo muthuri ni wa praise and worship nake mutumia kana guku thutha riu ona ndendaga ine ni ukuonwo ni andu kiina riu acoke wainuka muthe mwaina atia ni ta ciura ikugambaga kanitha migambo yo ri ndikanona kwana tari kumeria murameria ni ta ciugo murameria kai mutangiamba kurutwo no arenda kuhurana na kiria gikanitha ni tondu andu ingire ukoraga mundu mwene wa active kanitha either muthuri ni active mutumia ti active ona gikoiga gutiri ndiri iringanaga na muthi mwega ndikanona ndona andu maraturorera kuria Facebook mundu reto Simon Ngati aratwira this sermon is on fire live from Washington State thank you muno makiria koguo ri ni kinya twendane gatagati ka muthuri na mutumia no nginya tutiane ndikanona na watu athuri mamenya atiri gwetwire tu tungi tuko twetereire kaire tugakona ndukanjariria na nikarakwenda gakurutagia na irumi ndikanona kana gakuranga mukihituka no nginya umenye thiini wa itura ri how do we relate nyuhete mutumia waku gitio mwitaino atia nigetha tumenye atiriri manyu ya muthuri ri ikoragwo ihana atia manyu ya mutumia hana atia tondu andu atugire ni andu different maimete kundu ngurani na makurite undu ngurani na undu ngurani riu kurehe andu aya hamwe nigetha manyitane ri niguo koragwo ri undu wa muritu koguo micii itu ri irabatara grace ya Ngai nigetha andu aya manyitane na grace ya Ngai iguka bia na kwaraniria tucokanirie wanyona ndina mundu ri na niwe kwira ri tiga kununa ukaunjurie na itho angania nucio mukwaragia na kai mundu ucio ni ekwagirwo kwindi ndataraga twari relationship na murata umwe muthuri mutumia akinjira na kai muthuri ucio muceraga nake tifiyo ti mwega tondu ni ekunyangagwo na tumaundu twa hiki umenye na mwacera nake egukuonio ahiki ariku ndikanona mundu ucio ni andeithia tondu ni kwaria twaria no ndungikira riu muracera na ng'ania ndirwona muthuri athiete bafu gatiga thimu metha-ini maithe atumia metagira tu maĩ maigue macawa mambia gũitĩka aigua maĩ macawa akagwa thimu-inĩ ya muthuri ku ukiuma bafu ri wandarakwarĩria ndũkũhũragĩrwo nĩ ndorokathi nĩ ahũra no arenda amenye ki he kaũndũ ona kegiĩ we na ndorokathi he kana ũkoria kĩndũ thogithi ciĩkũ ndũgũthiĩ kũneyo nĩ wa irimũ
Wairimũ rĩ kaya gũthiĩ gũgwethera handũ ho kĩmwĩte ũmũrie atĩrĩ rĩu ithe wa ng'ania rĩ niĩ he message ndona thimũ-inĩ yaku na message ĩyo ndĩnange kaĩ kũrathiĩ atĩa nĩ handĩraremwo haragĩtũma ũthiĩ na kũu ndika nĩwona nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ wona twaranĩria rĩ mĩciĩ itũ nĩ yarũgama na nĩ yagira ndikĩkaga kũrĩ andũ morĩtie ciũria tondũ ndiramenya mathaa rĩu topic itũ tũtiĩ tũrarĩrĩria ngara twambe tũhurũke o ndagĩka o ĩmwe nĩgetha tũcokererie tondũ ndĩrakĩona nĩ thaa 4 na ndagĩka 9 mũthikĩrĩria wa Rware FM na no ũgĩthiĩ ũkĩũragia kĩũria kũgerera njĩra ya SMS namba yakwa nĩ 07 kĩbũgũ 225 kĩbũgũ ũkĩnjĩre warĩkĩrio ũrĩ mwena ũrĩkũ na nĩ kaũndũ karĩkũ we ũngĩenda gwĩkorwo ũkĩũria nĩ gũgĩcokerio haha nĩ mũndũ wĩtwo Pastor Robert. Stakisho kiarauga kuri mutumia atigire muthuri ni kiria niki tondu ni muini mwĩtĩkĩria kaini nĩ agũthiĩ kũmbana
Okay, here we are. Ya Pastor Gichuku ndio nake oh yes, nĩ mĩtambo-inĩ ya Rware FM na ngĩkĩona ĩrakĩhara wega thaa 4 na ndagĩka 14 no tũragĩthiĩ na mbere na gwaka mũciĩ na njĩra ya Biblia rĩrĩa twĩna mũndũ wĩtwo Pastor Robert na tũgĩthiaga na mbere na gũkorwo tũkĩrora ũhoro wa mũciĩ na harĩ kĩũria kĩrĩ haha ũguo haero mũhunjia aria ndeto cia mabiũ tondũ mũciĩ no Ngai arũgamire naguo nĩ gathĩtu kuma ũthaya gathĩtu arakiuga no Ngai arũgamire na mĩciĩ mũtegi na akiuga nĩ waria ũhoro wa mabiũ thengio nake mũndũ gwĩtwo Pastor Gichuku aragĩkiuga atĩrĩrĩ haĩ mũtaigeithia Pastor Robert mũno kuna mutumia kuri na mutumia atigire muthuri wake tondu ni muini erirwo amwitikiria akaine ni ekumbana ni Pastor Gichuku kuma kure mwena wa Kirinyaga nditanjira mutahi mutumia agitiga muthuri wake tondu erwo aina ni ekumbana no amwirire aini othe ni obani tika nona noko hari mundu wa mwiri ucio athire kuhikira ri ni muraika ni kuga ndari kindu ageka ndegwitura muhete hau ta nguku kana mburi nigetha ndagakiume bara nito tubatie ku appreciate mutahi mutumia wakwa ngiuga ndoka ready ni ngumbana ri ndikinya nyumba thaa cigana riu tika nona ni wega kuhokana na gutiana ni wega kumenya gucoka kiambiriria niki giatumire tuhikanie tika nona ni wendo waturehete hamwe ni mbia cia turehete hamwe aikorwo ni mbia wendo cio no gathira no eko ni wendo wari wa Ngai ri no mugaturania tika nona na ni wega nakio watigirwo ri arugame na Ngai aiko ira Ngai ndatigirwo ni mutumia wakwa ni wini tukanahure umaraya nigetha Ngai ndakana icigo iri tikanahurwo muhuri tondu ingikahurwo muhuri no wathira we no wathira gutire kindu kiruta muhuri uhuritwo na acio nio maiga oria teto ndakiugire no ndaugire tindikanona na gutire kindu kirakaragia muthuri ta gutigita tari mutumia atigwo ni muthuri mutumia ucio athia tuike successful muthuri ucio iguaga frustrated muno kana mutumia atige muthuri ucio tike successful igua rwimbo ruinagwo rukerwa anga ngugurire anga nduhe kibao ngurire anga mwana iria tikano wa ruigua tondu andu aya mendaga kapo yendaga we watigwo ri umwathine atuike ari kuonaga ekindu hatari naho njiraga single mothers tiga gwitikira gutuo thoko ni arume ira Ngai agutongorie yes no atigwo ni muthuri ucio tigwo mwico wa uturo rugama wega na Ngai one agikurathima munduroria kiuria ha mutahia kuria atiriri ndikumwita ritwa ariga ndeithia Reverend tondu nie kuria kiria kirenda kunduta kihiko-ini giakwa ni gukorwo aciari a muthuri makoretwo matwarite muthuri kwa ugo-ini ndikagie nake mwana ndikano aigua ati ta ndeithia Reverend tondu nie kiria kirenda kunduta kihiko-ini giakwa ni gukorwo aciari a muthuri makoretwo matwarite muthuri wakwa ugo-ini ndikagie mwana nake ndenda wone thina uria wi micii aciari ni matigae na ihiko cia ciana tondu ni ukihikio ni muruguo tiga nona ni ukuhikia mwari guo na tondu niwe wecaguriire ri wacoka waingira gatagati-ini ugika atia ndu wona atumia matura kwa iretu wao mutumia tondu muthuri ni akura ru agatigwo na ikorwo we kwa mwari guo uroke kuinuka akoya bagi agahiuko kwa aturage ku athiurukanagia na ciana cia na twana twa mwari kana twa murio kajani weha riu niwe watuikira meidi no muthuri ari gicagi no ararora ng'ombe na ki no we ari agenya matauni muthuri nake no kuhuuka na muhu araragia tarite
Tikanona ni tondu ya gitao cia thua ndongoria ndikinyagira ki enyeki to generation ino ikuoya ando tie na thina nginya aciari gukire atumia metaoni tha ici mekwa ciana ciao no muthurie gicagi ucoke utinde ukiuga ni ugaciarwo ri na kanyumba ni gacingo na wikarite o hau uraikara gacingo kwanja ndakiarirwo hau giti-ini nao memwe no ri hakuhi utigwo riri makiume Ikanona matua kwigarura nginya matigarura ndukaigue ndukaya gwiciria kuri ndu mareka na wikarite o hau na nduri na rwehana ti kurwara koguo ri aciari ni matigene na micii tondu madamu araiga ni akuma kwa muthuri kihiko giake kirenda kuninwo ni mathaini ru kana ni aciari ni tondu maratwara mwana kio kwago na ke mwana kio aratwarwo niki we uretikira gutwarwo niki tindagaciare nake Tikanona kujire uyu wandika message yo niwega njaririe na thimu nigetha tugie na ihoya nigetha ungiona handu ni gikuo gikumira ri nie njiraga mundu ati wikare hau to tugacoka kuga ni riria ukuire kigongona kiogo ni kirigongona kirito muno no ni tukihuthagira njira ya mahoya nigetha kigongona kiu gikahingwo kuguo kuri andu ingi muno maratwariria na maratwirorera Matthew ari wa Ciuri aratwira tuned in Nyanyuki na ni arathimwo muno Simon Ngatia Muthio John wa Mwea ni andu ingi muno Edu Jaraba Kevin Iburu Simon wa Home Morgan wa Dumia Mase Munyori ni andu ingi muno maraiga tabarira ni njega na ni mateithika muno ndona Jane Kifoi wa Mwea kurathime ndona Victor ndona Paulo ni andu ingi muno matumene message nyingi muno itumitwo ndona mundu Dera George araiga wise man ngai akurathime ndona Simon Ngatia no kugite the sermon is on fire ndona John wa Mwaiga poa sana Jane Kifo yaraiga today topic is hot utari waku we iguru blessing pastor thank you muno na ngai wa Mwaiga kurathime wikuo muno ndona mundu ungi uroria kiuria haha aroria atiriri ati mutumia wakwa ri ingimutuma ndathiaga no angitwo ni muru wa maitu ni athiaga ndikanoigua kingi rita we hikie mutumia waku kana riu mutumia wa mwenake wa mwiro ndu ndarakuigua no ni iguaga muru wa nyukwa unge interpret atia na muru wa nyukwa tu ukimurehete ku hau hari no ndu ndu wakiona micii itu iri na haro micii itu ina haro no ngai ni egwituririkana tikigana kuri andu me thimu-ini thimu-ini ni nguna andu marageria tukinyira tukioe ciuria igiri kana ithatu na niwega muthikiriria wakwa ndumagira topic iro ngenda ngwariririe nayo kana rio ngenda tuteithie kirindi nayo ni tondu no ya manyu ni mundu uroririe kiuria uri niwega kuragia ciuria njandikira message thimu-ini yakwa njire topic iro ngenda twariririe ni tondu towe guteithia andu aingi muno guteithia bururi uri wothe nigetha ngai wa Mwaiga kurathime okay ngahingurira thimu yakwa na namba yakwa ni kibugu kibugu 225 kibugu no ukorwo ukihura live uikorwo ukiuria kiuria giaku kiuria muru witu Pastor Robert tondu mutahine kio kiega ni getha riri ni wega andu makenagire wira uria urutagwo ni muthuri ka mutumia wake aiko muthuri waku ni muthigari ri ti uthinda ukinegena ti nie ndiendaga kuhikio ni muthigari no muthuri waku aiko ni mwenji wa mahiga kenera kiu araruta kwa ndagika iyo nigetha ngai ahote kumukinyithia kinya ringi ndie kana athikiririe no magitwire we ni ukenagio ni wira uria muthuri waku arutaga ni ukenagio ni kiria mutumia waku ekaga aketuoe no Roda FM hi ndangihota asa thank you
Thank you. Mahoya nĩ kĩndũ gĩa bata. Oguo aiga. Nĩ thimũ. Nĩ tondũ rĩrĩa ũngĩaga kũ-dedicate mũciĩ waku mahoya-inĩ nĩ gũthira ũthiraga. Na nĩ kĩarĩ wega. Tata nĩ njũragia andũ. Mũgĩkũyũ nĩwe wahoithagia. No nowadays no hoithagia. Nĩ atumia. Nona athuri makahinyĩrĩrio. Nĩo mareruta raini-inĩ ya Ngai. Athuri aingĩ matiũĩ kũhoya. No mũgĩkũyũ, mũciĩ wa mũgĩkũyũ, mũthuri nĩwe ũrathimanaga. Na nĩwe ũhoithagia. Na nĩkĩo tũrorete rĩu kũrathima ciana citũ irorete kũrathimwo nĩ atumia. Rore Jakubu agĩta Esau. Mũndũ gwĩtwo Isaka. Agĩta Esau amũrathime. Nyina wa Esau nĩwe wendire Jakubu. Ũgĩkĩra rũa. Kanona. Ona nĩwe wamũthondekagĩra. Nĩ tondũ mũrathimani nĩ mũthuri. Nĩ mũthuri. Na ũnginya gĩkũyũ-inĩ gitũ mũthuri nĩwe ũrathimanaga. No harĩa tũrorete rĩu athuri mathiĩte nĩo mareheria raini-inĩ ya Ngai. Mũruti wa igongona ũrĩa mũnene nĩ mũthuri. Na mũthuri ũtaruta igongona gwake ena gathĩna. Na magongona nĩ ma mĩthemba mĩingĩ. Kiugo igongona, mũruti wa igongona etagwo mũgongoni. Mũgongoni na gĩkũyũ. Rĩu niĩ ndĩ mũgongoni kanitha-inĩ. Ndakinya gwakwa mũciĩ rĩ, ndirĩ mũgongoni wa gĩkanitha, ndĩ mũgongoni wa kĩmũciĩ. Ngũruta igongona rĩa kĩmũciĩ. Ndakinya gwakwa ndirĩ father, ndirĩ pastor, ndirĩ bishop, ndirĩ mũhunjia. Ndĩ mũthuri na ithe wa ciana. Ika no anyita. Koguo ndathiĩ njoyaga responsibility cia mũthuri. Njaragia ta mũthuri rĩu. Na njĩraga athuri hĩndĩ ndathomithagia athuri a kanitha handũ ngĩmera. Athuri ingĩ mena thĩna kanitha. Tondũ makoragwo makirĩte ũguo. Warie athiaga kwanĩrĩra kanitha. Ona ũtangĩkĩmũhũra. Agakarie. Niĩ haro nĩ yagĩthire nĩ ũgũkĩnyua rũhĩ. Tondũ ndĩ mũthuri. Ndakinya mũciĩ. Na ndiga atumia mahũrwo. Mũtumia ti ndarama. No, I'm talking about that authority. Authority no nginya yoneke. No nginya warie ta mũthuri. Ona akorwo wĩ mũhonoku. Ona akorwo thiomaga mĩtĩ igũrũ. Ũgathioma thiomi igathira. Ũkaharũrũkia raini ciothe na raika othe. Wathiĩ mũciĩ ndũrĩ mũthiomi. Ndũngĩthiĩ gũthioma kĩngima. Ngima. Mũtu ũkĩheme acha. Wathiĩ mũciĩ wĩ mũthuri. Ikara ta mũthuri. Mũtumia wainũka ikara ta mũtumia. Ruta wĩra waku. Koto igũhoro wa igongona. Igongona rĩa rutagwo kanitha rĩ, mũthuri nĩwe mũhunjia wa mbere gwake mũciĩ. Na nĩkĩo njugaga gĩtĩ kĩa mũthuri mũciĩ rĩ, gĩtibatiĩ gĩkerwo nĩ mũndũ ũngĩ. Acha. Haya, ũrĩa mũndũ wĩtwo Mũtahi ndũrĩ wona mũthuri acerete mũciĩ, agakora kwĩna ageni. Akageithia ageni othe akinyĩrĩra mũtumia akamũrũga. Ndekũmũgeithia. Ndĩrona. Kana mũtumia agakora andũ marũgamĩte, akageithia athuri aya angĩ agatiga wake. Arenda gũthondeka maima nake, nĩ moaine. Thayũ wa Mwathani ũtagĩkũraga. Ona ndarona tagĩrie kũgeithia. Ta atumia nĩ matwĩre, na waga gũtwĩra wĩcokerie. Nĩ maita maigana ũkĩraga kĩroko ũkageithia mũthuri waku na mũkomete nake. Ũkamũria mbĩ, nĩ wokĩra wega. Kuo Ngai nĩ ũcokeria mĩhũmũ. Tũgĩũkire tũthiĩ na mbere na wĩra. Ũkagira kaĩũkĩire. Ikanona. Aringĩte karĩngĩti. Nĩ athuri gana matigagwo gĩtanda nĩ atumia ao. Tondũ ng'ombe kamagwo thaa 10 na mũthuri ndegĩũkĩra. Mũtumia nĩwe mwene ng'ombe, nĩwe mwene ciana. Ekwaga kũmbwo nĩkĩ? Itharuria thaa 10 ũkĩrĩkanĩra na mũmũmbi okage. Eni. Mũthenda ndehumbũragia. We ũtangĩkiuma. Nĩ mĩciĩ igana igagwo mbu. Mũtumia nĩwe wa mbere kuma. Athuri makirĩte o ũguo. Nyinang'ania rore. Ndumio rore. Nĩ amokire. Na nĩ mũthuri. Tikanona. Koguo he handũ tũratetera athuri ũgakora atĩrĩrĩ, onao mena thĩna ũrĩa mũkĩru. Ona twahonoka rĩ, rũgama ta mũthuri gwaku. Uga kiugo kĩmwe. Mwana waku mwarĩguo ndangĩtuĩka okire thaa 4 na ndũkwaria nawe mũthuri. Ũbatiĩ kwaria aimako. Tikanona. Kwĩtũ maũndũ ngĩrora tũrekwo mũciĩ, ũrie tũrekwo nĩkĩ? Ũdimandi gũcokerio anja. Okorwo mũtigũcokia mũgũthiĩ inyuothe. Nĩngũmuonia. Gũkũ mũtiũ ikara ũrĩa mũkwenda. Na nĩho tũigire atĩ kũrĩ andũ metigagĩra. Kũrĩ andũ metigagĩra aciari. He difference ya respect na fear.
we ndathomithitie andu ngimera kuri respect we gitio we ciana ihete aciari gitio na ni kuri bia haria muthuri ngiraga ciana igatheca toro ucio niguo ya respect tikanona no kuri athuri agikinya uguo nyumba ugakora mucii gutheketwo ugakirwo ki hau atire gitio twiria niguoya koguo ni gathuria yari mamenye niki ni muthingi uri kuraka kuri ciana ciaku kuri mucii waku mutumia tiga kuruma muthuri mbere ya ciana te nduri hakiri tari kwa uigwa okio kia muja hakiri kamenya hau ndi hakiri ni wega niki kiu mwaragiriria tindeto ciothe ciaragirio metha-ini no nginya urute igongona tondu wi muruti wa igongona wa mucii ucio na eko ndu wi magongona kuria marutagio ri ugakimenyera ku tikanona muhunjia ni nduta igongona kanitha-ini na wainuka rute ria gwaku mucii rute tanjira we mutumia akwirite muthuri wakwa ri ni aremirwo ni maundu maya ndi muhunjia uranjira njike atia we tanjokeria mutahi mutumia oke akwire uguo te ni aremirwo muthuri wake ni araremirwo arakwira we muhunjia wike atia ndikanona ni wega umenye ni ndeto iriku utwaragira mutungatiri atondu muthuri onake ni mutungatiri ri wa gwaku mucii ri ni wega onake tumenye maundu maya mamuremire niki tikanona Apostle Jenny ajira ngugeithie muno ati mambo ni sawa geithia mutahi murathie wega na Apostle ikari hau nigetha utugire ihoya tukwenda utuhingire na ihoya haya hari mundu uri haha akwira akiga hairware ndikwigwita ritwa ndakegwete nie ndi muhiku no mathaini ru wakwa atwirire tutikanyita mwana mbere ya uria mukuru ngigia kana gagikua riu njike atia uka kigongona-ini ukanguohore that is very simple mathaini ro ni matige gututhukiria ciana aragiria magie ciana niki ati ndakagia ciana mbere ya uria mukuru na toka uria mukuru ndahikanitie thina wake na kugia ciana wiku uroha mwana niki agikorwo ndari na uhoti ucio wa kugia ndakagia tondu ndari koguo gwaku gutikagia uyu ni ngoma. This is a devil. Ucio ti mutumia ti mathaini ru iyo ni ngoma iyo hete ira ingirite thini wake nda kunina kihiko kiu na nine mucii utire ndi ungioha ciana ciaku ithe mwana ti kirathimo mwana ni kirathimo na wagicoka waiga atia ndekugia tikanona ndimwire uka kigongona-ini tukuohore migambo iyo ni tharagio tondu ngituria ciana na thina ndungituria ciana na maithori na no raiga mwathani agocwo no ngituiria mutumia ucio ni muhonoku ucio roha ni wa kanitha haria mbere gutige gitambaya atari gia kanitha gutige gikundi atakoragwo na gukirwo mwathani agocwo no araiga no ni wa mbere kuha ciana mutikagia guku mutikagia uria ekwa airetu akure ni higo maigireire onao mahika matikagia ikanona na irumisi cirathi kinyeire ciana urakuithia mwana kirumi giake ona muiretu angioka kurume tondu kwina iretu matari na handa free marahika makagira aciari acio giteo ri weta muciari ri tiga kuruta kiugo gia kuruma tondu waruma muiretu o haro ciaro rwaku ciana iri guciarwo kuu siku ya muhiriga waku wa muci ucio kuguo karaine njika uga gutura na thina we wihorerere tondu ihinda riaku na tinene rio tigitire gutura thi tari aya ko tura tukua na miaka tiga tukua na kwenda kwa Ngai tikanona ohora mwana na muciari ucio eko ni aratuthikiriria ndetia roho mutheru amukinyire miario araria ameambiririe kumigarura akuukirwo ni maundu mari araiga ni tondu mwana ucio no wa kirathimo mundu raiga atiriri ati mutumia wakwa akomaga na mifuto na magoti tikana waigua ne bedroom no hena mifuto na mago akenywa kahuti ta mundu umagara kuriko ate ni ucigane antrip riu no muthuri ucio no tukimuhoeire Ngai amuririkane ucio ndimwe ndukaimenja ya kihiko ni mutumia gukoma na mafuto na magoti no ni tukwenda kwariria tumia kuri nguo cia guthie wira kuri nguo cia guthie ndoma-ini kuri cia guthie uthoni kuri cia guthie kanitha no wega define ucigayanie na matina no macio nie ndingiona me matharau
matharau manene biũ tondũ rĩrĩ ũgĩkĩra igoti atĩ nĩ hĩndĩ ũrathiĩ toroi na nĩ hĩndĩ wenyua igoti nĩ hĩndĩ wenyua igoti na kĩmũgutho ithe ti ngwĩrire magũthaga athuri haha mbaru atũraga na kĩronda nĩ kũgũthwo kĩgokora tondũ athiĩ kũmũigĩrĩra kũgũrũ akagũthwo na kĩgokora tikanona atumia arĩa nguo ya toro nĩ nguo hũthũ tiga gwĩkĩra nguo ũrahingũra ndia kwĩrire hĩndĩ ĩmwe itũra rĩmwe kũigĩtwo mbu mũtumia akiuma andũ arĩa makinyire hau mamũragie we soja nĩkĩ tondũ mareciria nĩ soja nĩ ũrĩa ohete ena afuroni ena kĩgoti ena gĩthogithi kĩngĩko kĩhana kĩake ta ngoma itakana ka ngoma kĩohetwo mũtwe kĩna makundo tikanona mũndũ ũcio amũrora ũkona biũ manĩtaga koma kangĩ mũthuri ũcio nena appetite no gũthire thiraga athuri acio nĩ aiguaga matindĩkagwo nĩgetha marurume ati akĩgarũra kĩgoti kĩragamba ũkarigagwo kaĩ kwĩna ngarĩ gũkũ rungu rwa ũrĩrĩ na mũtahi ũrĩrĩ nĩ oratarĩ ya igongona rĩa mũthuri mĩthere rutagĩrwo igongona kanitha-inĩ wathiĩ mũciĩ nĩ ũrĩrĩ nĩ tondũ mũthuri nĩ ũrutaga igongona rĩrĩkũ na gũtirĩ igongona ta rĩu gũtirĩ inene ta rĩu nĩrĩo rĩohaga andũ na nĩtwathomithĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkiuga gũkomania kwa mũthuri na mũtumia matuĩkaga o kĩndũ kĩmwe they share the same spirit magayanaga nginya thakame ndikanona ithuĩ tũiguire DNA nĩrekwo na mata mata nĩo makuno mathime DNA yaku na githimo to mũkĩhũranaga kisi na kĩigua andũ nĩ mahananaga gĩkana ũrĩa waigua ũguo ũkona andũ maikara nguona ta mwarĩ wa nyũkwa nĩ andũ gũikara wega makahũrana kisi makehumbĩra hamwe makahanana makagĩa DNA ĩmwe rĩu ũyũ kisi imwe acionagĩra rĩu akoma na magoti rĩ ũcio nĩ amĩonaga kweri mũndũ roria mũndũ aiga atĩrĩ ya mũtahi aiga how are you Reverend Gathuru I'm from Mafae nĩ na kũrĩa gwitũ and I'm always following your program aria ma ũtarĩ na guoya ariama ũtarĩ na guoya biũ thengiũ mũno macaria bro Ngai wa mwa kũrathime na ũgeithia andũ othe a Mafae andũ othe a Gatanga mere Ngai wa mwa marathime arĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ hai rware ona niĩ ndikwĩgweta rĩtwa my dad mũnini ithe mũnini akomire na my wife ngĩmũte nĩ bataire kũmũcokia nĩ haritũ tondũ kũmũcokia rĩ nĩ ithe ũrĩa wakomire nake ambia rute igongona tondũ niĩ njĩraga andũ ndĩ mũkristiano mũgĩkũyũ niĩ ndũgũka ngũhoere kanitha-inĩ na nĩ ũrakomire na mwarĩ guo tuge atĩ rĩu nĩ magora nĩ makinyanĩra nĩ kwarĩ na horohio Ndikano anyita na mbũri ĩyo ya mwana gũkoma na nyina kana na ithe rĩ he ũrĩa yarutagwo Ũgĩkũyũ-inĩ no mũthuri ũcio ambia arute mbũri ya Ũgĩkũyũ ĩrutwo ũrĩa ĩrutagwo ĩrongorerio ũrĩa ĩrongoragĩrio thahu ũcio weherio nigetha wĩtĩkĩrio ũmũhikie no gũkwĩra mũhikanie nake rĩ wa mbere ĩyo nĩ lineage na kĩrumi already nĩ akoma na ithe tondũ ithe mũnini no ta ithe Ndikano anyita na tondũ tugire maandĩko akorinitho wake rĩ atwĩra mwatuĩka kĩndũ kĩmwe they have shared the spirit ndikanona koguo nawe ũcoke ũingĩre oho you share the same spirit yacĩtwo na baba wanyu na baba wanyu nĩ macĩte na nyina mamu wanyu ndikanona ũgakora mũgũshare same demons koguo rĩ ithe mũnini rĩ etĩkĩre arute igongona rĩrĩa rĩrutagwo atherio nĩ tondũ ona twahonoka horohio tũtigũtigana nacio no tũrĩ horohagia na nĩkĩo mũĩ kũiga nĩ kũrĩ kĩrumi thahu na mũgiro ũcio nĩ thahu gũkoma na mwana nĩ thahu ndikanona thahu nĩguo waciaraga kĩrumi nĩ tũthuri tũtarĩ handabu kau gatirĩ handabu tondũ marutanirie kũ ona mũtumia onake ndarĩ ũngĩetĩkĩra atĩa kũruta nguo mũtahi niĩ reke njambe ngwĩre ũndũ ũmwe kũrĩ airĩtu mokaga magakwĩra rĩu oka kanitha-inĩ akwĩra niĩ ndagĩire mwana ũyũ ndiharĩire ngĩgĩa ndĩmũragia kaĩ harĩa mwana agĩagĩrwo atakĩrĩ guoko mũtahi ũrangĩruta nguo makĩria ithatũ angĩkagĩo ũcio nĩ ũndũ wĩharĩirie ũngĩkaruta ya mbere ũrute ya kerĩ ũkĩnjĩra atĩ ndũkwĩharĩirie ndikanona ona mũirĩtu ũyũ angĩgakinya nĩ ekũgĩa rĩ ai mũtahi ndũkũnjĩra nake ndarĩ thĩinĩ wa that program ndendaga tondũ kwa nĩ kũrĩpwo nĩ angĩigire mbu ndikanona oke ateithũrwo no rĩu nake arĩ thĩinĩ wa that act nĩ endaga koguo marĩ uhusiano na ithe
no na tigane haria muthuri wamenyete ndwe mekite maita maigana tika hanona ko ni kaundu maturite mekite we ni haria wamenyeire ugo ndimwire no ego nake njaririe nigetha ndimwire program na mutarato uria bati kuhuthira nigetha eyamuranie na kigongona giothe kingi munina eni kuri kiuria kingi ndirona kiuria kingi ndirona githaa gitutengeretie muno githaa githiete muno kugo tukimere ni wega kumenyanirira na tuiga program ino riu anga ona program ni iria tu uma riu uthire riu anga ni hiti riu ni hitirwo riu no ngate ni ngwira apostle iria tugagiuka kwaririria tondu kwenda kwaririria uhoro wa thiomi thiini wa kanitha na kwaria na thiomi no njende ugithomere o ibuku rimwe tu iramenya bible yaku kana ikire hakuhi ito je andu kwaria na thiomi ri ni kiheo kiumanaga na Ngai. Speaking in tongues is a spiritual gift or charism given by the Holy Spirit. Ni charism na ho ritwa ritu rimite charismatic. Charismatic ni kuga roho kanona ni andu aria mathathayagia na mana roho wenda ndorere Mark 16:17 ni tondu gutie kindu kirata kwaria na thiomi no na twahonoka turi andu ona waria na thiomi umenye we muthuri wa mundu we mutumia wa mundu nigetha umenye njite ciaku irio bati gwika ta muthuri ri ta mutumia ri ni ucihingagia ona uhonokete kuga mwathani agocwo ti kuiganu guthie kanitha tene na kuina ti kuiganu ndona hindi orugaga kanitha ukiugagiriria nituge ngemi nitu amba ugire ngemi yo mucii muthuri ni mukenu ugira mbuyo bedroom yo ugagiriria kanitha ukiuma kanitha ukiuma mucii ugioka kanitha ri maundu makorwo mari mega koguo tuma twari uhoro wa roho mutheru Mariko 16 verse 17 nacio ciama ici ni igatwaranaga na aria metikitie ni makaigata daimono thiini wa ritwa riakwa na ni makaria na thiomi njeru ona ndikwenda ukiria hau kinyu hau ndorera atumũigire inya ati atumũigire inya andu aya ni makaria na thiomi koguo hau tote mutahi ni undu andu makome against thiomi hau totarure tote ati ni makaragia na thiomi ne thiomi iriku oko ticio cia roho mutheru tika nona no nginya eko ni waragia na thiomi kanitha ri ona gwaku mucie thiomi ni ihuthike gukwira uria bati guikara wega tiga guthioma kanitha na gwaku niko gwakuragwa tiga guthioma kanitha na gwaku gutire na mwerekeo thaitha Ngai akuheage nginya ndumiriri ya gwaku na waria turaheo ndumiriri ri ni tuthikagiririe ndumiriri ni twitikire ndumiriri ukage thiini wa matu maitu no ona atumwo cigana atumwo 2 kamwari inya ndiona mundu ranjira ndimuhe namba nigukuhe namba yakwa ningumithoma ha mitambo-ini atumwo 2 kamwari inya othe makaiyurio roho mutheru na kiambiriria kwaria na thiomi ingi ota uria roho amahotithirie othe makaihurio na roho mutheru macoke mambie kwaria na thiomi ota uria roho akumahotithia ndika nona kugo uhoro wa thiomi yo mandiko thie oyo atumwo 10:46 ito ni mundu anjirire ehe riu murathioma ndenda kumucokeria ndimwire thiomi ni cia Ngai ni tondu Ngai akamaihũria na thiomi atumwo 10:46 nigukorwo ni mamaiguire makiaria na thiomi makigocaga Ngai. Hindi iyo Petro akiuria atiri hari mundu ungigiria andu aya mabatithio na mai? Andu aya ni mamukira roho mutheru ota ithui.
ikano anyita twambaga kugia roho mutheru tugicoka gubatithio koguo no warie na thiomi utari mubatithie to muthure Paulo waria atia ni maiguire makiaria na thiomi no akoria atiriri kuri undu ungigiria andu aya mabatithio ni to ni mamukira roho mutheru ikano anyita ko ni wega kumenya no warie na thiomi utari mubatithie we mundu roigire ati arathioma niki na ndere abatithio you know kubatithio tikuo kuhonoka ni membe merire acoke mabati kugo roho mutheru ni aragia tathie 19:6 atumwo yo 19:6 nigetha tuone horo wa roho mutheru the gift of the Holy Spirit ni umihothagira gwaku mucie ni umihothagira kwanyu kanitha-ini kiheo kiu kia roho mutheru ri giguteithagia naki atumwo 10 19:6 hindi iria Paulo amaigireire moko roho mutheru akimaikurukira nao makiaria na thiomi ingi na makiratha mohoro kinyio hau ndorera Korintho wa mbere Paulo akimaigirira moko nigetha thiomi ci haruruke ri ni urabatara moko ma ndungata ya Ngai Paulo arikia kumaigirira moko ri thio makiambia kwaria na thiomi ingi kugo no nginyo menya atiriri kiheo kia muo mutheru ri kiheanagwo ni Ngai na Ngai aheanaga uria aheaga uria kwenda tikanona atumwo I mean Corinthian 1 Corinthian chapter 12 kwenda tuthie na ihenya to tuma tumithomithie getha muthikiriria wa kwandika fasi icio ni gucoka thome kahora nigetha igue roho mutheru uri arutaga wira chapter 12 verse 4 na riri iheo iria iheagwo iheanagwo ni mithemba iheo iria iheanagwo ni mithemba no roho uria aciheana no roho uria muciheani no umwe ona njira cia gutungata ni mithemba no mwathani uria utungata no muheani mutungati cio no umwe ningi kuri mirutire ya wira mithemba no Ngai no umwe uria uhotithagia mundu mothe wika thiini wa Ngai no umwe kugo ni tathie 28 verse 28 oyo verse 28 andu mamenya atiriri muheani wa iheo ici no umwe ni Ngai no ni ngurani kuri mundu wa guthioma kuri wa guthiomora kuri wa kuhonia ici ciothe iheanagwo ni Ngai na ni wega nginya Ngai ucio heanaga roho ucio ri oke gwitu micie ni athanete burumu nikio ngirathima nyumba ri mutahindi ri ndathi gwika mitha cia micie ni wega ikorwo ndiru arathimirwo gwaku mucie njita turute igongona nigetha tukurathimire nyumba iheaga Ngai kamweke guikara thiini wa gikaro gia yu ati burumu bedroom yaku heaga Ngai kamweke agaikara nigetha one utiganu wa nyumba yaku na mucie waku wone Ngai ukagwika undu mweru rutaga igongona ni undu wa mucie waku tathie no wathoma 28 na ku thiini wa kanitha Ngai ni athurite mbere andu amwe matuike atumwo Ngai athurite andu amwe mbere matuike atumwo akeri ni anabii agatatu ni arutani ona ningi kugie na aringi ciama ona aria mari na iheo cia kuhonania ona aria mena iheo cia kuhonania mirimo ona aria mari na uhoti wa guteithia aria angi na aria mari na iheo cia utabariri na aria maragia na thiomi mithemba ikanona ku iheo ici cire kanitha-ini wa mbere toro ni atumwo tacongera hau mero atumwo athurite andu matuike atumwo na thiini wa kanitha Ngai ni athurite mbere andu amwe matuike atumwo na banu ni atumwo anabii we mutumwo thiini wa kanitha tarora ruru yaku nginya gwaku mucie wira waku ni uriku wewe mutumwo ikanona wira waku thiini wa kigongona ni uriku namba 2 ni anabii wito twena anabii ndiramera tiga igwetigira tiga ikironga mwikira itambaya cia yero anga cia red anga cia purple rugama na witikio waku ruta wira waku wa unabii no tumenye atiriri kuri anabii ama na maheni ikanona ikenjira gandu ni wega tukurane mundu guka gukwira ati naona kaburi kwenu ni gutari na kaburi mutahi ni mucio ri kungingira uti na kaburi ati niliona gari kwenu ni gutari kuingira ngari
mundu ngiuga uti kora ingira ngari kwao ati kwenu kuna askari ona soja gutangikiaga family yanyu gutangikiaga mundu wocimani kuguo ri ni wega tumenye anabii aturari uhoro ni ariku ndagoki gukuhe ndeto na ng'ano tinaona kaburi naona askari kwenu gutigo ni utari na askari matuike anabii aci angi aringi ciama arutani kwina arutani thikagiriria murutani taru ni kiheo giakwa kia mbere ni urutani kiria kinenehetwo ni Ngai ni urutani diga nona ici ngiona igiokaga cia kuhonania na kiri ki urutani ni kio namba imwe kuguo ni wega umenya atiriri we kiheo giaku gwaku mucii ni kiriku ni tondu kanitha-ini we murutani ri ni urutanaga gwaku mucii ni tondu kanitha-ini we munabii ri gwaku mucii ni uhuthagira unabii ucio nigetha uteithie mucii kana guthioma kanitha you know wakinya mucii we mutumia no thiomaga ri mucii nduguthii guthiomera muthuri arakwira tuthie toro na ni hindi urathioma thank you raita hati andu iroka thank you line ya baba ani imwe kwa imwe toro kiremba kwi hindi ria kirutagwo kwi iria itaimaga kiohe wega tondu ni akwendire wina kio ikanona nguo yo ndaihu ri ndugwikoma mutahinyi gwikoma na nguo ndaihu ciari ina mabiriri kuma iguru nginya thi ni ndwiri uni akanitha ino ikanona kuri angi nginya thitima ni ambia horie ambia horie nigetha thie toro ndakono ni muthuri ucio kwa gutura atwanaga na andu niki akaima stage ya rugongo agaikurukania na mundu na mubuto gakinya akianda akoya kaminisa akabatania nako ndakaria oka akiriana rurimi ugwa we mundu ni kuinara ina anakula kwa macho kwa sababu wewe umeokoka zaidi, hautaki kutimiza ile mambo inafanywa na wazee, ile inafanywa na bibi. Maundu atamenyete kuona. Ile hajaona ataenda kuona kwa barabara. Higira mwana muno, umunyite, ukiuga ndakona arume. Muthenya uria agakuruka murango ndukamuona, agakurehera mahumere. Mamururuma. Koguo ondu na ihinda ria guo, niguo tathi na mbere. Ndikae kuhiukirwo. Haya. Onabii nitauga ciama mwarimu na aringi ciama na iheo cia kuhonania aringi ciama na iheo cia kuhonania andu acio mari kanitha-ini iheo icio heanagwo ni Ngai wana waigua ni turaringa ciama ri ni turahonia andu kanitha-ini ri nie ndingihota kuhonania no Kristo ria ukaga thiini wakwa no honanagia na ni wega kwira andu iheo ici ciukaga at a given time tutingirutia guthioma mande mutahi tukinyie Saturday tuthiomaga maheni niturahenio ikanona kuko giheheria giikurukaga na gutire mundu gitangihuthira gutire mundu tangiikurukirwo kiheo kitigia pastor ati mugage riu father no kuhonia acha no ahuthire ona mundu ungi ni tondu giatu guikuruka ri Ngai ahuthagira hiuria nduhu ikanona na nikio gwitu andu mokite makiruta ira maigai atiriri ndokire guku ngihona you know tithu tuhonanagia ni Kristo wokire akihonia andu ariku tathi na mbere kuri anabii wagatatu arutani na nge waringi ciama na iheo cia kuhonania mirimu na aria mahotaga guteithia aria angi na aria mari na iheo cia utabari thio wa Korinithio 12:30 nigetha andu maigue ni wega kumenya iheo ici rutithia wira kiheo kia roho mutheru wathi kanitha-ini igwa roho ni araikuruka tiga kuhingiriria tondu ukuhurwo bara aria thiomi cia mareke ciume utikaga mutauri ni tondu Ngai ariho tungata mucii wi muhonoku nitutige kuhonoka twi kanitha-ini no twakinya mucii tutiri ahonoku tutige kuhonoka Sunday Monday to Saturday turi andu angi uthikigwa tangi gwita no muthenya wa kiumia no thiomaga nitutige gucambithia roho mutheru ni tondu maandiko we maratwira roho ari na maithori akirerera ngoro iria ciagite wihokeku roho wakirie kwambata no wega tumenye uguo roho ari na maithori ndikanona nona Korinitho wa mbere o iyo guthomaga 12 muhari wa 30 andu othe ni mahetwo kiheo andu othe ni mahetwo iheo cia kuhonania ndiga no igua andu othe ni mahetwo iheo cia kuhonania kwanyu kurega kuhonanio ni kita wiyurie othe ni makaragia na thiomi andu othe ni makaragia na thiomi kwanyu kwaga kwario na thiomi niki twire andu othe ni gituraga
andũ othe nĩ magĩtaũraga thiomi, andũ othe nĩ mataũraga thiomi, no rĩrĩ mwĩriragĩria iheo iria itarĩ bata mũno, mwĩriragĩria iheo iria itarĩ bata mũno. Tathiĩ na mbere hanini. Na rĩu nĩ ngũmuonia njĩra ĩrĩa njega makĩria. Ndiĩ kana Mũtahi nĩguo tũgoka tũthome gĩthomo gĩkĩ nĩgetha gĩthire. Tondũ naigua rĩu nĩ ngũmuonia njĩra ĩrĩa njega. Andũ othe nĩ mahetwo iheo cia gũtaũra, cia gũthiomora, nĩ wega wĩũrie kwanyu nĩ gũtaũragwo, kwanyu nĩ gũthiomagwo. Ndikanona no maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, mwĩriragĩria iheo iria njũru, iria itarĩ njega, iria itarĩ bata, iria itangĩgũteithia, icio nĩcio mwendaga. Ndikanona ũrenda gũtũũra na maĩ na cuba, na tikuwa maĩ nĩ moru, nĩ ndathimaga maĩ. No ũrenda gũtũũra na maĩ mau nĩyo Ngai yaku. Ũrenda gũtũũra na maguta na cuba. Ndikanona niĩ nĩ ndathimaga maguta mau na ngahe andũ, no kwĩ mũndũ ũrenda gũtũũra namo. No ndũrenda gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, ndũrenda kũigua ũrĩa mũgambo wa Ngai ũrakwĩra. Ndikanona hĩndĩ ĩmwe kwĩ mũtumia ũmwe, bamĩrĩ ĩmwe ya invite mũhunjia, ta rĩu mũndũ ũnjĩte gwaku Mũtahi, na hau metha-inĩ nĩ harĩ na mbia, na rĩrĩa mũhunjia areheirwo gĩa kũrĩa, mbia icio agĩciĩkĩra Bible yarĩ hau metha-inĩ na akĩmĩhinga nĩgetha itigathũke. No rĩrĩa athire, mũtumia akiuga mũhunjia nĩ ire mbia iria ciuma haha, na makĩrakara mũno, na makiuga tũtigathiĩ kanitha ĩyo rĩngĩ. No mũthenya ũmwe mũtumia ũcio agĩtũngana na mũhunjia ũcio akĩmwĩra, no na tũtiũkaga kanitha, ona mitha yaku tũtiũkaga, nĩ tondũ nĩ wakuire mbia ciarĩ gwitũ. Akĩmwĩra aca, niĩ mbia ndacikirie Bible-inĩ itigathũkio nĩ cai ũrĩa twanyuaga. Athiĩ Bible-inĩ agĩkora mbia o harĩa igĩte ta mĩeri 3. Ũguo nĩ kuga kĩrĩkanĩro kĩu ndahingũrĩte mĩeri 3. Ndikanona no rĩu rĩ, tũtũraga na kĩrĩkanĩro, nĩkĩo gĩgũtũhonia Mũtahi, nĩkĩo kĩna nja citũ, no tũtithomaga. Aca, ũcio nĩ mũrigo mũnene. Nĩ maita maigana we mũthuri woyaga kĩrĩkanĩro ũkera andũ reke itũthome, ũkera mũtumia ikarai haha tũigue kiugo kĩa Ngai. Yes, you are the head of the family. Ndikanona nĩ maita maigana mũtumia na nĩwe intercessor wa kanitha wĩraga family, tondũ mũthuri waku nĩ mũrĩu, nĩ mũnyui ndathiaga kanitha, nĩ mbũrĩri, ũmeraga nĩ tũikare theru tũhoe, no wakinya mũciĩ nayo tuĩkaga mbũrĩri. Ndikanona nĩ wega andũ mamenye kũrũmĩrĩra maũndũ ma Ngai. Reke Mũtahi tũrĩkie gĩthomo kiugo cia atĩ nĩ ngũria apostle, tũgoka tũthomithie ũhoro wa Roho Mũtheru. Hau hane tarĩ kwambĩrĩria ndambĩrĩria, nĩgetha tũtarĩrie andũ aitũ Roho Mũtheru arĩ kuo na nĩ athanaga na ma na nĩ aragĩria andũ. We ũtaragĩrio nĩ Roho Mũtheru wĩna gathĩna. We kanitha kwanyu gũtathiomagwo, na to nginya gũthiomwo, no nĩ maandĩko maraiga kau nĩ tũgũtinia tũte. Ithe to nginya tũgĩgathome. Koguo nĩ wega tuikare twĩ mũbango-inĩ wa Ngai na twĩre athuri aitũ na atumia tuikare twĩna rwendo. Tiga ku Christopher rĩ. Nĩgeka kũgeithia mũno. Nĩndageithĩka mũno kaire tuga Christopher. Akiuga marathikĩrĩria na mamu wao. Nĩwe nyina acio wa Christopher marĩ kũrĩa Mũiga Isako. Nao kakiuga wĩ sawa mũno. Kairĩtu na nĩkorĩte gĩkorie gakĩndereire kĩ no karagĩtungata kanitha ũrĩa wa IPCA nĩmere kerwo gatige kũnde mũno. Nake Wambũi wa Kĩrĩa-inĩ gakiuga atĩrĩ ũgeithĩke mũno. Ndageithĩka mũno Wambũi, nĩakena mũno nĩ show ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio. Nake mũndũ gwĩtwo wa Maathai wa boda boda akaiga atĩrĩrĩ, hai Mũtahi na Pastor Robert, nĩndakena nĩ kũmũigua na mũmenyithie macambĩki kĩrugũrio kĩa mũtumia wakwa na tũirĩtu igakorwo kanitha-inĩ wa Gacoka mweri wa 10 mweri 10 wa 11 mwaka wa ũyũ tũkĩrĩ na mũrĩ karibu sana. Nĩho ngũmerĩte nĩ wega mũmenye kairĩtu ka wa Maathai na nĩ kana kanini nĩ karenda kũrugũria rwĩmbo rũrĩa kainĩte mweri 10 wa 11. Koguo andũ tũgakĩrwo na ndaiga nĩ ngakorwo kuo, andũ othe acaka arĩa mendaga kũnyona mweri 10 wa 11 tũtungane hau kanitha-inĩ. Ndikana nĩ gospel outreach aika nĩ kanitha ĩrĩkũ? Auga nĩ rĩrĩ, auga nĩ harĩa gwĩtwo kanitha-inĩ wa Gacoka. Na nakiuga nĩ ũrĩkũ? Kanitha-inĩ wa Gacoka mweri, ndanauga nĩ kanitha ũrĩkũ. Ngwĩciria nĩ ũkiuga. Koguo nĩ tũgakorwo hau nĩgetha tũhoere kana kau kagĩe na ihinda rĩega na mahote kũina hamwe na mamu wao. Ĩni rĩu rikika tũkũrĩkia na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu wa mbere nĩ kwamba kũhe andũ mahoya. Njĩra apostle harĩ ũrĩ
ni atuhurire thimu apostle nigetha tuhingire na mahoyo ko ni aragituthikiriria koguo tutue nyamu turugwita tuheane mahoya mo muthi na mahoya mo muthi turaiga divine mercy divine mercy na acio ni andu aria mathiaga kanitha Catholic ni njenda kuhe andu mahoya tukuga divine mercy maita meri haya tucoke tuthome Thaburi 128 tuthome Mathayo 25 kamuhari ga 14 nginya ka 30 aria matathiaga Catholic turaiga ithe witu ri iguru maita 21 tucoke tuge Lord have mercy maita 7 mahoya macio marahoyo thaa 9 cia tuko kuri uri ukuhota gwika uguo thaa 9 cia tuko na ni wega njiri andu ndukae kuona maita 21 mari maingi muno kwi mundu wakorire mutungatiri hindi imwe akimuria uhoyaga maita maigana akiuga nie njugaga ithe witu ri iguru maita meri na kesho ungi akimwira akiurio we nayo hoyaga ri akiuga nie hoyaga ndagika 5 nikwenda kuria andu ithe witu ri iguru maita meri kweri nicio cikuharuruki iguru riuke mutahi na kuri maugaga rimwe urenda uheo ng'ombe piu ng'ombe ya 100 ni ithe witu ri iguru maita meri ikanona ndagika 5 nicio ukuhuthira ugethaitha Ngai nigetha akuhe mburi gugu ni wega tuigane maita 21 ona maingiha uga 21 na in between hoya riu ukaiga kiri urenda aya na waya marahoya divine mercy otaguo na ni thaa 9 cia tuko gugu heane namba yakwa ni 0728 933 101 ni undu wa andu aria mundu kuhoete namba mundu gwitwo Macharia namba yakwa ni 07 2 8 9 3 1 koguo njuge tutungataga na kanitha wa charismatic guku Mathari na kanitha witu wa kuria kwa Apostle Jane Kahiga-ini andu akanjora ihororo na kuu guothe kanitha witu ri Kahiga-ini koguo ni wega andu othe anyina wa ng'ombe othe mageithio na aria tucirikaga nao kanitha witu uyu ungi wi guku Mathari na wari othe makoragwo kuo kanitha ucio ungi uri kuria kundu gwitagwo Gatare kuria Gatare ungenda tukugire ihoya ni uraigua wi muohe hura na mbeo ni ndiraruta magongona na micii uyo ungenda tukurutira igongona utigiru kia takurutirwo igongona na njiraga andu kiria gia bata igongona no ugure mugate na njohi icio wagura igongona riaku ni ritikiriku tuke tukurutire mucii waku uturaga wohetwo kihiko giaku gituraga kiohetwo njita ku mucii na gutiramakania ni nguka na turute igongona na turirikane mucii wanyu na tuohorithie koguo Ngai wa murathime na mwike wega koguo tondu na mundu uri haha na ndireciria ni uria ukiugaga ari kure muna wa Gatanga urenda kumenya hai mutahe monjuririe ni Gatanga Deacon Mwaura turathoma turi o haha na family yakwa Gatanga Murang'a riu ni Gatanga ha Mwaura tekani akurino othe magino kumwega rwimbo rwa Johana githua Jesu noe muthabibu atwa mwitao Deacon Mwaura Deacon Mwaura oya namba yakwa tafadhali o flash uhurire wona Daima studio nigetha twarani gwitu ni hau Gatanga tamujokerere namba ringi namba yakwa ni 0728 933 101 0728 933 101 Deacon hurira nigetha nitugukiaria nawe ngikumenye nigetha menye hau Gatanga koguo athikiriria itu tabarira itu ni akinya muthia na tondu tuwe na apostle tutiramunyita reke ituhoe nigetha kana umutahi uma no ndungi sa reke ituhoe awa muthingu na mwene hinya othe kigongona githeru kia matuine twathengera giti giaku uthamaki na kiao ni tukenda gucokeria ngatho na kuga no wagirire twatea ritwa riaku muthamaki mahinda-ini ma motuko twambararia ritwa riaku na twiga gutire Ngai ungi uhana tawe thengio ni undu wa gutukinyaniria ndegeke no watukinyaniria thengio ni undu wa gutuhuthira na wahuthira tonua twitu kuruta ndumiriri uyu kwendaga Ngai ithe witu kigwa tiri-ini gwe tiri-ini uria munoru twamiathiriria kugwa matu-ini ma andu aria Ngai ithe witu megucenjia miturire yao ndariria micire na mathina na maithori Ngai ithe witu ihoko iria ciragia ndigano Jehova Ngai wa Israeli ni undu wa maundu tunini muthamaki mwenetha kuu nikuo twatuma roho waku mutheru nigetha ambie kurithia kuri andu Ngai ithe witu mandikite message muthamaki Ngai wa Israeli angi makaiga
in-laws ni mararuta magongona nigetha matikagĩe ciana na nigetha kũgĩe na ndigano. Rĩu twatũma Roho waku Mũtheru Jehova nigetha arĩrie aciari acio, arĩrie in-laws arĩa maregete airĩtu arĩa mahikaga mĩciĩ kwao. Ngai Ithe witũ gĩthiĩ na mbere na kũmatungata na kũmarĩithia. Nĩ twaregana na magongona mothe ma nduma marĩa marutagĩrwo ciana ciaku Mũthamaki. Nĩ twaregana na magongona mothe mogo na ma mĩthaiga. Ririkana Ngai Ithe witũ mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na maithori. Rora mĩciĩ Ngai Ithe witũ athuri kwĩna ndigano, mĩciĩ ĩrĩ na maithori, mĩciĩ ĩrĩ na kĩeha, kũndũ kũrĩ na andũ matararanĩria Ngai Ithe witũ, kũndũ kwĩna ciana na gũtirĩ na ngwatanĩro. Kũu nĩkuo twatũma raini yaku na Roho waku Mũtheru nigetha wambĩrĩrie kũriũnga na gũteithĩrĩria bamĩrĩ icio. Nĩ twagwĩta Ngai Ithe witũ nigetha ũhonie arĩa mena ironda, arĩa magĩire nguraro cia kĩhiko Ngai Ithe witũ, nĩ tondũ mũthuri nĩ imire nja ya kĩhiko, wata mũtumia nĩ imire nja ya kĩhiko. Nĩ twetia kuoherwo nĩwe Mũthamaki. Ririkana mĩciĩ no mĩke wega Mũthamaki Ngai wa Isiraeli. Kũrĩ ciana cigĩrĩirwo mehia-inĩ Mũthamaki na cigagĩthiĩ na mbere na gũtũra thĩinĩ wa mehia. Rĩu nao kĩmaririkane Ngai wa Isiraeli gwĩta kũrũgamia mĩciĩ itũ. Rĩu ririkana arĩa othe makoragwo na igongona cia Roho Mũtheru, wata arĩa ũharũrũkĩirie thiomi na ndaũri Ngai Ithe witũ, ũgĩthiĩ na mbere na kũmarĩithia, maheage hinya na ũmĩrĩru. Ririkanaga anabii a mĩthemba yothe Ngai Ithe witũ, arĩa marutaga ũnabii waku na mana kĩhoto. Ririkana Ngai Ithe witũ ndiniri gũthathayagia na mana kĩhoto nigetha ũmaheage wendo no maheage ũmĩrĩru. Gĩthiĩ na mbere na gũtũrĩithia ithuothe na gũtũhe thayũ. Wega-inĩ waku na Mũrungu Jesũ Kristo tũhoe na twacokia ngatho. Amen. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na rwendo rwaku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hĩndĩ ciothe. Mwathani aroikara na inyuĩ, nake Ngai Ithe kĩoti othe nĩ amũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe, rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Twendane na tũikare na thayũ. Tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakinya mũthia. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Thank you muno muthikiriria ni gwikorwo ki hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na ngakiona ĩrakĩhĩtũkia wega thaa 5 na ndagĩka 5 peke yake. Nĩ gũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya mũno tũgĩkorwo tũgĩtiriha gũtuĩkania kĩrĩti gĩkĩ kĩa nduma.